ugatwara dwaku igora makahuroke kedeithie gotiga mĩhang'o ya thĩno ĩguo tage gwĩthagathaga Asante sana etagwo Mire Getheji roro etagwo hunyitana guoko Throwback Thursday kana TBT edition ya githaa giathiririka niyo ni ambiriria na ni Thursday ya tariki 25 mweri wa kenda mwaka naguo ni wa 2025 thainya muthikiriria ihandite wega na ndagika 25 uri mucio tuginotana Inoro FM na gatho cia mwanya ni gutwenda gutucagura hamwe na gututua session yaku rĩu karibu sana thĩinĩ wa gĩthaa gĩathĩrĩrĩka mathaa nĩ matatu makumatha guthukuma na indo ikarumia moko harĩa hothe mũthikĩrĩria. Good morning to you we mwega wa matha ni urairie mwaki ni urokire kumatha tugaga itiragwo nĩ ithayo ici na rĩko twacimatha twaciona irumie moko ciarumia moko nake Ngai atũteithie gũcira mata. Karibu sana rĩu nĩ gũthiĩ buga gĩtagwo gĩthaa gĩa gũthũkũma na tu live muno Facebook page twetagwo Inoro FM, tu live muno YouTube koni Inoro FM, X na Inoro KE, TikTok Inoro FM, Instagram na Inoro FM_official. Wathiĩ kũrĩa kwa SMS kana ndũmĩrĩri nguhĩ thiĩ kũrĩa kwa 22989 reke tũmenye ha is your Thursday morning. Rĩu nĩ gũtukwo wĩra. Karibu sana wĩ thoko-inĩ ũkĩmatha kana ũgĩthogora to ũguo tu wĩ handũ matatũ-inĩ ũgĩthiĩ handũ kana ũkĩhũndũka na wĩ thĩinĩ wa Inoro. Good morning wĩkarĩte ngari-inĩ yaku wĩna mũkawa waku wĩna buchari yaku wĩna saruni yaku wĩna gathoko gaku ũkĩendia kĩrũrĩngĩ kabici kana ũrendia serious. Rĩu nĩ kũhoera hau tũrokire kũmatha Ngai atindanie na ithuĩ favor yake korwo ĩna ithuĩ reke gũgĩtuka tũtikainũke moko matheri. We nawe rĩngĩ wathomire na ndũkoragwo na hakũroka na rĩkorwo Ngai aigua ihoya rĩaku na kana ikaya rĩaku akũnengere handũ ũngĩcaragia ũmatho. Uga amen.
muthenya mwero kirathimo kiero gitumi kiiganu gia kure Ngai ni thengio tugaga kira rucini wakora wina hinya wa maguru wa kumagara iraga Ngai ni thengio ti kawaida asa hena marakomire hwai umuthi matinokira wewe sawa we muoyo ndukire Ngai ni thengio ti kwagira asa ona ti guthinga wa matha netha na tugi wake na iria aturokagiria orocine tukamwira ni ngatho tucoke twambatie wairo wega turingithie gifungo kimwe kia rwimbo ruru hana tukwiraga aikona hota kurugama ringi koya moko maku na iguru ringi wi mucio guo reke twabe tuthathaye ruru twite Ngai thiini wa muthenya uyu tukimenyaga ati gutiri undu muremaga. Good morning to you. Oh yes, tuhoya tunyite na guoko. Thank you so much. Good morning. Unyite na guoko jikarage nawe ekuweire mute wakwa biro jikarage nawe mathina ine mothe nigetha undeithie kuhotana. Shaitani na dutisha mwere na wedo warata na miago ya dhinoe tarefata. Igora makahuroke kedeithie gotiga mĩhang'o ya thĩno ĩguo tage gwĩthagathaga. Kwenda kona iliwa igoro oide oaria doeta gengana oi ogeona oru oide twakinya hau mayo mesawa ngunyitege ni ororenge agwire njitagwo kehiki wa karindo wa ndeithi na muthikiriria inde mwega ngeto ngamenyererwo na ngareithio ni mureithi mwega Yesu Kristo ndoka tuthukume ndoka tucaria indo na niĩ njĩtagwo Kamonde. How are you my brother? I'm very very fine. Good to see you. Good to see you too. Itagwo Throwback Thursday. Na watwambĩrĩria rũrũ ndaigua rwa njaka mũno. It's nice. Very nice and sweet. Aikorwo he kindu itendaga itherũ na music. Nĩ music. Na ũcio ciugo ciaku nĩ ciama.
ndire ndaigwa ũngũithĩtie ona mũthikĩrĩria ndarĩ aigwa mũgũithĩtie ona kĩagĩetagĩrĩra na nĩ ũtwarana na mahinda tondũ mũthĩ kuma TBT Thursday watunengera rwa tene rwa before but it is as fresh as it is of yesterday nĩ fresh tarĩ rwa ira Mĩrĩ Gĩthĩnji othe wĩ kuma Nyandarua County. Yes, watiga baba wa mũco hana atĩa rĩu nĩ ndĩrĩkũragia tondũ nĩ ũrakiugire Musa nĩ njũĩ ake cukuru baba wa watiga kana nĩ aroka wĩra ndarakĩhota atagĩkĩruta wĩra ndũna na itatu aya no era baito adio gĩũka tene amĩra mathaa nĩ manana no mwĩra mathaa nĩ manana mũthĩ nginya thaa 10 tũrĩ arĩo hau mĩaka twakenete tu na niĩ ndirĩ na ũru nĩ ndakinya nĩgetha njũke tũmathe alafu mũthikirie cire nĩ serious ma tondũ nĩ maeni andũ tigana mũthuri wa naita tingĩtwara tondũ nĩ jokes we ni jokes hapana si serious ti ũguo kũnjĩrĩte aca we tũyo fair aca tiguo aca ningĩ ndikinyĩtie waganu hau no ndĩendete wendo nĩ mwega wa karĩndĩ na andũ othe nĩ mabataire kwendwo na andũ othe nĩ mabataire gũkorwo mena rĩrĩ mena ũnyitanĩru mũno nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtagĩrĩire nĩ kwendwo nĩ ũranyita ũguo nĩ kwĩrĩtwo gũtirĩ ũtendete kwendwo onawe nĩ wendete kwendwo oro na niĩ nĩ nyendete kwendwo wendo wĩ cama kwĩũkĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ mũndũ akinyaga akona ta wendo ũtarĩ mwega na tũkona ta andũ amwe matabataire kuonio wendo rĩu nĩ kũrĩ andũ maikaraga me people who lives with disability andũ maikaraga mena wathe ta rĩu ithuĩ gwitũ nĩ kwarĩ na rĩrĩ nĩ kwarĩ na madamu etagwo Jerry arĩ person living with disability Jerry rĩ arĩ na gakari gakaga ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde Jerry rĩ Jerry wa karende nĩ arĩ na gakari gaka kaga wheelchair na nĩ twamenyerete nĩ tũkĩrerwo nĩ tuonetio atĩrĩrĩ mwakinya harĩ na karĩma mũngĩgakora Jerry haha mũkamũtindĩkaga kuma tũrĩ anini mũkamũtindĩkaga mũkamũtwara nginya harĩa rũgo mũgatigĩrĩra nĩ akinya rĩu nĩ twamenyerete ũguo nĩ tũkĩmenyera ũguo Jerry nĩ akĩnenehire na akĩigua mwĩrĩ ũcio wake rĩ nĩ ũkinyĩte kwendwo na no nĩ agiragio na andũ nĩ magiragio hĩndĩ ĩyo tene tuonaga atĩrĩrĩ Jerry angĩendwo rĩ nĩ ta kũmũhũthĩra ũru nĩ ta kũmũthinĩkania nĩ ta atĩa no Jerry ndahotaga kwĩyugĩra nĩ hagĩũkire mũndũ wĩtagwo Joram rĩ agĩũka makĩaria na Jerry haha akĩmũtindĩka karĩma-inĩ gaka Joram akĩmũtindĩka akĩmũkinyia harĩa rũgongo rĩ ngwĩciria nĩ maiguithanirie Joram ndarĩ na kanyũmba ndarĩ na gĩthũnũ ningĩ rĩ ona gũgĩtindĩka Jerry mũtware gĩthũnũ rĩ ndũkahota gũtwara Jerry ũguo Jerry rĩ moyanire na Joram o harĩa rũgongo rĩ nĩho mathire kwendanĩra makĩambĩrĩria kũhĩmbanĩria Jerry thĩna wake warĩ magũrũ ma Jerry rĩ makĩhĩngĩcanĩra na thutha wa ng'ong'o wa Joram makĩrega kumana tũkiumĩra andũ makĩambia kuga Joram nĩ anyita Jerry Joram nai makiuga rĩu nĩ magĩkorererwo reke andũ a gĩcagi maumĩre Jerry akĩona atĩrĩrĩ nĩ gũgũthiĩte wega tiga nĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ tũgũthiĩte wega biũ rĩu nĩ harĩa rĩu mũndũ onaga atĩrĩrĩ people living with disability nĩ twarĩ na mentality atĩrĩrĩ atĩ andũ aya matibatiĩ ti ta mabatiĩ kwendwo ti ta mabatiĩ kuonio wendo rĩu rĩ Jerry no menya ũrĩa ekire gakari gake rĩ ndaicio mena Joram mena Joram mũnyitĩte ũũ nĩwe ohangĩrĩte magũrũ ma Jerry ahembĩrĩtie Joram na magũrũ mahĩngĩcana ũũ mare makumana anyitĩte Joram rĩu Joram augĩrwo mbu ageria gwĩtunyũkithia Jerry akamwĩra nĩ nemirwo kũmarutani mehinya arumĩtie Jerry ũũ Jerry akĩona atĩrĩrĩ Joram nĩ ekũhũrwo no andũ nĩ mararigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ Jerry atarakaya Jerry ndarakaya akirĩte ndarauga atĩ nĩ arathũkĩrio ndarauga atĩ nĩ arahũthĩrwo ũru akirĩte mahĩngĩcanĩte ũguo Jerry akĩona ndikũhũrithia Joram
haria maigete gakari ri hari riu na kamuikoro ka guikoroka mwena kahurutia agigategura tondu ni magategete wega magategete wega agigategura makigaragara na kuu thara-ini ategurire kuguru no gakari kau ni kari bureki akarutire bureki akigaragara na kuu ndienda gutheka athire thara-ini kaire tumone ri tondu ni twamethangire Yari kenda githira ri Njeri ari na kana tondu ni twikarire ndagika 3 tukimacaria ndumurore hau kae hau thara-ini Njeri akirite ki nau ni tura expect riri kuigaga meciria maitu Njeri akae tondu ringi tureciria ni kwahamwo akirite ki maundu magirire reke horo thi na mbere ekeni na mieri mugwanja ri Njeri ri ekeni na kenda ri ngwe kwa Njeri reke akene na ni etaga Joramu kihinda giki riu monekaga arenda kwambati ukarima ni Joramu athie haria tukamaga thara-ini ni mendaga kwendwo icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde. Makiambata makamucarie Daudi ni amenyete itho Tiboto itana mbarathi Ona kana mote wa mbaraye Atani umaga kwĩ Ngai Jehova mweli ria bata Nire higo itare neana Afilisti moko-ini maku Daudi ni amenyete itho Tiboto itana mbarathi Ona kana mote wa mbaraye Atani umaga kwĩ Ngai Mashemania bali perazimu Ahora Afilisti akiura Jehova ni ahejangete Dosia kwa hirio mbere yakwa Daudi ni amenyete itho Tiboto itana mbarathi Ona kana mote wa mbaraye Atani umaga kwĩ Ngai Ikoroko mathiũrũrũke Ũmakũrĩ ũmarutie kũrĩa Kũng'etheire mĩkũngũgũ-inĩ Daudi nĩ amenyete itho Tiboto itana mbarathi Ona kana mote wa mbaraye Atani umaga kwĩ Ngai
hinya wao kahatana nĩ hinya wa Roho wa Ngai ũthangagĩire macietũgĩria Daudi nĩamenyete itho Tiboto ithana mbarathi ona kana mote wa mbara hotani umaga kwĩ Ngai hinya jake mothiringo ni kwethirwa ke moragira makahonokia mioyo yao Daudi nĩamenyete itho Tiboto ithana mbarathi ona kana mote wa mbara hotani umaga kwĩ Ngai Daudi nĩamenyete itho Tiboto ithana mbarathi onakana mote wa mbara hatani uma. Asante sana etako Elizabeth Nyabere erotako Daudi na Filisti ithano muthikiriria ndagika 17 mucio tukinotana Inooro FM githaa-inĩ gĩathĩrĩrĩka njĩtagwo wa Karĩndĩ na niĩ ngetwo Kamonde na kwĩna andũ aingĩ mũno me mũtambo-inĩ matongoretio nĩ mũndũ wĩtagwo patron wa mashabiki mũrĩithi wa Kang'ara yes Ndiragwa farm komwena wa Sagana asante sana Mogika Floro na Kegũkũ ona Baba Njao engineer Macadams Nyaga Gĩcovi Recho Jega ekondo gwĩtagwo Iraka Baghdad ako ndani tena sana ona Esther Dume haha mena Rwai Water Supply na mũndũ ngĩretwo Ani Gĩtonga ona Esther Karanja wa Rũirũ gwa Kairo asanta George Wairimũ othe mana na Smart Girl Jerry na marauga atĩrĩrĩ mana mũgambo ũmwe wa Karĩndĩ next week ũka na mũbuto athuri nĩ maregete kũinũka na Jamima Mũigai Mũrĩgĩ othe marauga rĩu wĩkĩre mĩbuto nĩgetha na arĩa mone athuri ao maregeire atĩ marona mũgithi wa Friday maraigua wĩ very fresh mara watch Friday no ngeneki makorereire marĩ o mũgithi wa Friday mbere rũciũ rĩ rũciũ ningĩ no niĩ nao no bado niĩ ndamenya ena kangĩ Kai ũratũigĩte kũ mũnene nĩ onete rwĩmbo rwĩho wa Karĩndĩ ikunĩko nĩ ciagĩire magũrũ nĩ onete ikunĩko nĩ ciagĩire mena mũgambo mwega mũtumia ũcio ikunĩko nĩ ciagĩire magũrũ nĩ ũrũĩ nĩ hit song ndĩraruonire nĩ ikunĩko cia andũ cia mĩtũngi kana cia ndo nĩ atũririe mũthikĩrĩria 22989 nĩ ikunĩko irĩkũ igĩte magũrũ nĩ aroririo augire rwĩmbo rũu nĩ rwa Ngai rauga atĩa nĩ gospel rainwo atĩa ikunĩko nĩ ciagĩire magũrũ ikunĩko nĩ ciagĩire magũrũ ikunĩko nĩ ciagĩire magũrũ rwĩmbo rũu atĩ rũrauga atĩ rauga andũ manyitaga no anga Kenya kwĩna andũ evil minded ta rwambie rĩngĩ andũ athenya me iheo nyingĩ mũno ikunĩko cia andũ ciũrĩte augire atĩrĩrĩ nĩ arataũrire andũ menya atĩrĩrĩ andũ manyitaga maũndũ maingĩ marauga nĩ tũkunĩko twa hũkĩ sijui nĩ tũkunĩko twa atumia sijui nĩ tũkunĩko tũrĩkũ othe maretĩkanĩrĩtie ũguo ũngĩronire Phyllis Mbuthia rwĩkĩte kĩrĩa challenge rĩ na ikunĩko rĩ nĩ ciagĩire magũrũ no rĩu mũtumia ũcio mwene rwĩmbo rĩ nĩ aracaririo arauga atĩa araugire atĩrĩrĩ ikunĩko ici rĩ rwĩmbo rũu nĩ rwa Ngai andũ matige kũruta ũrĩa gũtarĩ araugire ikunĩko nĩ andũ mona nĩ ũraumĩra rĩ magoka magagũkune oh really
ikuniko ni ciageire maguru riu ci ikuniko ni andu ci ikuniko ta kia mutungi na ti kia uki riu ni ikuniko andu maracia ni ikuniko cia uki thara mwaki ona nie nawe ri tũroĩ nĩ ikunĩko ciao nĩ tũthara yonakerwo atĩrĩrĩ huyu mama anaongea ukweli juu mitungi yetu haina vifuniko niona ni ndĩrataũrĩte atĩrĩrĩ no menye na nyuĩ nĩ mwaregire nĩ mwatũregire ta tũmithi oria mwagomeire tũmithi-rĩ nĩguo mwacokire mũkĩgomera ngunĩko rĩu ndĩreciria mũtumia ũyũ waroka kuga atĩrĩrĩ ikunĩko nĩ ciorire biũ nĩ ciumĩte thoko biũ nerwo atĩrĩrĩ arekania na ikunĩko-rĩ ambirie kũinĩra thogithi na peji andũ thogithi na peji nacio nĩ ciageire magũrũ nĩ ciorire biũ ciũraga wega ikunĩko nĩ ciageire magũrũ aretwo atĩa ta mũndorere ndiũ ũrĩa aretwo ndamenya rĩtwa rĩake kana nĩ ũretwo Lucy Kamau anga nĩwe aretwo Lucy Kamau Lucy Kamau nĩ ageithĩke sana agĩtũthereria ngunĩko aihoere citie ithe tũraigua rĩana kĩheo tũigua mũrũri aigua mũrũri ma Mwana mũrũri mwega ikoja haha Luton ikunĩko nĩ ciageire magũrũ nĩ ageithĩke sana rehoro wingo kũrĩa kwa wingo ndĩrenda kũmũria kĩũria kĩhũthũ na kĩega hihi wĩhokeire ũ andũ arĩa wendete no hihi ũhete wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara twana twaku thukuru no kũinũkagia mathaa-inĩ ma ũtukũ kiuma mĩhang'o-inĩ yaku no gũtwaraga kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana hihi no ũkuagĩra tũindo twaku hĩndĩ ĩrĩa wekaga shopping handũ nĩ ũrabatara kũguthũkĩrio no wĩhokagĩra wĩigĩrĩrĩki ũcio wothe tũrakũrehera njĩra njega thũrime hũthũ na ina matereba mena wĩigĩrĩrĩki ĩtagwo Wingo. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wingo. Ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ mũno okuoya thimũ yaku ũthiĩ harĩa ha Play Store kana ha App Store download Wingo kana ũtũme kiugo Wingo kũrĩ 20425 20425 onawe ũkuona ũcamba na mwago ũyũ Wingo. Let's go. Twathiĩ kũrĩa kwa Mai Mobi mũthikĩrĩria tũkwĩra atĩ rĩmwe maũndũ ma hina hi nĩ magũmagĩra mũndũ mwana akarwara ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩgakinya kana ũkanyitwo nĩ thabarĩ ya naihenya angĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari ĩrĩrutaga gũtũ gwaku wega amu tũrenda gũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibata rĩa kũrĩa hina hi kũgerera Mai Mobi. Mai Mobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hina hi thimũ-inĩ yaku ya guoko narua na mĩtũkĩ ndũrabatara maratathi referrals kana payslip nĩguo ũheo ngombo kĩrĩa ũrabatara no thimũ yaku tu no ũraheo ngombo ya hina hi nginyagia ciringi 20,000 thiĩ thimũ-inĩ yaku ũhũre na beno *531 hash *531 hash no kwĩyandĩkithia na rungu rwa ndagĩka ĩmwe peke yake ũgwĩtio rĩtwa rĩaku payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana gĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri no wĩyandĩkithie ihinda o rĩothe kũrĩ ũtukũ weekend ona kana mĩthenya ya thigũkũ nacio mbeca ikaingĩra thimũ-inĩ yaku rĩu marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie tondũ ikũrengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Mai Mobi amũkĩra mbeca cia naihenya hũra *531 hash oro rĩu tũkũcota. Mai Mobi quick cash bila drama uko sorted. Very nice. Citizen Duka delivery mũthikĩrĩria era kegio na mĩnogere ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ na mĩritũ kiuma gwĩka shopping yaku oya kanya gaka ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgera citizenduka.com kana download app ya Visasa ũcagũre Citizen Duka ũtekũrĩhio ona ndururu. Cagũra indo iria ũrabatara no cirĩhĩre nao Citizen Duka makũrehere nginya hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 peke yake angĩkorwo matũra-inĩ ma Nairobi. Citizen Duka is the home of discount. Twathiĩ kũrĩa gwa Viusasa. Viusasa mũthikĩrĩria rĩu nĩ marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania blockbusters na telenovela cia rũthiomi rwaku na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na Viusasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 cia kwĩhotanĩrwo oro mũthenya, ciringi 500,000 na kĩheo kĩrĩa kĩnene nĩ ciringi 2,000,000. Do subscribe kwa Viusasa oro rĩu kũgerera paybill number ya 724,177. Paybill number ya 724,177. Namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku ũcoke wĩkĩre ciringi 50 peke yake wĩrorere content na wamũkĩra point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o tũrĩa kwahotekana o ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke wa kwĩhotanĩra
Nejetekeria negaterefo ni Betting Controller and Licensing Board. Yes. Yapo ni sawa. Au ne hega biyo. Tuthietero wega. Ne tuthiete wega biyo. Ni wageithio ni mama Kane John Shiki kwa mama Ketaraji. Ni ndageithika sana. Hena aini aingi muno marorete mathiko-ini mariri. Maithe wa Lois Kim. Niguo. Matongoretio ni Ben Githae. Pastor Sir James. Yes. Etagwo Ngaroya Junior. Mundu etagwo Ginya wa Rweno Celeb. Ona niguonete Bishop etagwo Emeritus. JJ. Emeritus. Ona Bishop Mwagiza Kayo. Ona Reverend Elect Mary Lincoln. Othe me kou. Ometa atia? Reverend Elect. Kugete erect. Makaridi we na Ivo. Etagwo Ivo minded. Namenya riu we uri aramaanisha. Ni murungana ke. Namenya ni amurungana ke uragweta. Iyo. Pole sana kure family ya Lois Kim na muno ya muhetha cia rugwendo mugithie kuhurukia muthuri ucio kuma kure timu ya Therereka kuma kure timu ya Inoro FM. Pole sana. Nyitawo kwena duma mundu akiriwe kwambiriria nako warikia gukia Ngai akarehemia aramano na gutherio kagwata guthamaka gukiriria ikurorete gukia ino duma yupurithio ni utheri iria twatereire Misiri Ngai aturie tondu gutire yuraga na ndekie ciugo ici ciaririo ni mutumia omwe wathinikite nginyagia Kemena ciana ciake ciarĩra tuko nĩ kũrarĩra niwe wacithuthĩraga na ciugo ici gũthĩrĩria ikũrorete gũkĩa ĩno nduma yũmbũrithio nĩ ũtheri kĩrĩa twatereire Misiri Ngai atũrĩe tondũ gũtirĩ yuraga na ndĩkĩe arutaga mawĩra ma kũrĩmia akarĩwona kĩndũ gĩa kũrĩa ciana ciake ciarutithagio wĩra mũritũ wana wa gĩkuũ nĩguo iheo irio gũthĩrĩria ikũrorete gũkĩa ĩno nduma yũmbũrithio nĩ ũtheri kĩrĩa twatereire Misiri Ngai atũrĩe tondũ gũtirĩ yuraga na ndĩkĩe mũthenya ũmwe nĩonire kĩbarũa akĩrĩwona kamũtuka ngano na tondũ ndarĩ rũgĩ agĩciria oe nĩimba tega matũ mũthĩni ndarĩ mwene Hodi wendaga mũndeithie na rũgĩo rwa cabaci na ndũngĩconoka ũronire mbeca cia kũgũra mũtu handũ ambe ũgũre rũgĩo nĩ handũ ndĩrarĩ kũrĩmia ndĩrarĩhwo na kamũtu ka ngano ũrara kũmwĩra mbia kũgũre rũgĩo na ndũngĩconoka ndũthiĩra mũtu ũcio kũnengea 50 ũkagũre mbembe cia gũthandũra na nĩcio menyerete kũrugĩra ciana kũu ona ko waheo rũgĩo-rĩ nĩũmenyaga cabaci iria irugagwo no wonirio nĩ hakiri cia thĩni ndiũ kũrĩa ikoragwo tauma haraka mũno kana kũrĩkithia ngui kahingũre kagui kau we arĩo thengiũ Ngai akũrathime twana twakwa gũthĩrĩria ikũrorete gũkĩa ĩno nduma yũmbũrithio nĩ ũtheri kĩrĩa twatereire Misiri Ngai atũrĩe tondũ gũtirĩ yuraga na ndĩkĩe ndũkananyarare mũndũ nĩ thĩna tondũ rũciũ no tuĩke ũteithio waku ihinda nĩrĩakinyire Ngai akĩmũrathima rũng'ũrĩ-inĩ Ngai
Mwana kemeria neki Twana twakwa Guthireria ikurorete gukia Ino nduma y'uburithio nĩ ũtheri Eterera Kĩrĩa twatereire Misiri Ngai atũrĩe Tondũ gũtirĩ yuraga na ndĩkie Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ndarĩ itherũ Ithe nderĩga kũrũgamia riũa Okinya Joshua rĩngĩ kũhotana gwĩ thũ ciake Acing'aũrani ũtheri ũkĩoneka Gũthirĩria ikũrorete gũkĩa Ĩno nduma y'ũmbũrithio nĩ ũtheri Kĩrĩa twatereire Misiri Ngai atũrĩe Thank you. Asante sana Wakafura Joseph. Ino nduma y'ũmbũrithio nĩ ũtheri Kĩrĩa twatereire Misiri Ngai atũrĩe Tondũ gũtirĩ yuraga na ndĩkie Very very nice. Etagwo Wakafura Joseph. Roro etagwo Korora etagwo Kia. Geitheka sana Kate Modia, geitheka sana Smart Girl Nje, geitheka sana Ashiroka Ng'ang'a Masekarioki, Nancy Wanyoike wajikwa santa sana. Estadu onawe geitheka muno. Nuonete Mama Jaden hado. Mama Jaden ndari aroka. Hajafika bado. Nige wira wake nduri uroneka. Nituramenya wira wake woneka ndukumenya hari akuma. Ni ohegereire wira ucio ndone ni athomeire. Ni aguka na marateithania na ndu. Maruta wira kawira kau gathaka. Narora kana yana timu ĩngĩ handũ hetagwo online ha. No nĩ wageithio nĩ Njũgũna Waluthuli sana. Nĩ ndageithĩka. Mũtambo-inĩ. Nĩ ndageithĩka sana. Ndona Mr Man. Nĩ ndona Mr Man. Na Masekarioki. Asante sana. Ona Anthony Gacũga. Ona Joseph Gathuku kũrĩa Gatitũ Nyĩrĩ. Thank you. Na nĩ ndĩrona mũndũ gwĩtwo Esther Thathi Rasta Girl. Othe megũkũ na Immaculate Kim. Thank you. Othe maihũrĩte gũkũ nĩ aingĩ mũno. Megũkũ marĩ aingĩ mũno marauga na Thuku Thiong'o wa Magumu. Na Shean. Othe marauga ngũgeithie sana na David Gĩthĩnji. Othe marauga gũkũ matingiuma nĩ nginya Mũico na Mĩrĩ Gathongo. Asante sana. Thank you. Ona Chris Dan. Asante sana. Yes. Kama DK wa Kaibaga mtoki Motho Lefty. Asante sana Pius Sipweke. Enda kuona Wanyoike wajiko geitheka muno Julius Bogwa. Eko ndugĩtwo Gĩthumo town Murang'a athoitaike ye motherboard Masewa Mboi ona kiario gũkũ Thuku Thiong'o wa Magumu. Asante sana John Tesuzi Boy kutoka no 87 acio no msiriri no indo maramatha. Ona Helen Magnesius. Tũgĩcokereria ũndirikanie nĩ ngũkũrwe rwĩmbo rũu nĩ rwainagwo nĩ mami. Nĩ ngũkũhe rũgano rwa mami. Rwa maũndũ marĩa twagereire hĩndĩ ĩyo agĩgakinya gũtũinĩra rũu. Ũmũthĩ nĩ Thursday mũthikĩrĩria ikoragwo Inspiration Thursday ũguo nĩ kwa gĩthainĩ gĩkĩ kĩngĩ Ngai atũteithia tũtũkona mũgeni thĩinĩ wa studio nĩguo atũhe rũgano rwake wega ũguo nĩkĩo wĩharĩrie matu maku nĩ mũtũbataraga nĩguo tũkĩrĩkĩrĩria Thursday ũgakorwo wathoma handũ kana wathoma kĩndũ kana ĩkorwo nĩ ũkuĩte ngoro ũkaina mũkana ũkamenya he mũndũ ũgereire karũgano ta kũu ũragerera na nĩ aumire mũhotani tiega. Hau nĩ hega biũ. Akĩrĩ thaa ithano cia rũcinĩ. Good morning gũkũ nĩ kwa Inoro. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro Muciĩ wa tũgĩnotana. Onoro nĩ Inoro ũhĩge Ceceni ya ũndũire witũ Ona mũrokairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu Nakae mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro rũcinĩ. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma rucini ni mohoro ma ithaa riri ria thaa ithano. Mihango ya guthurima miri iria yathikuririo mwena wa kwa Binzaro kaunti ya Kilifi iraingira thiko ya keri umuthi igitongorio ni muthurimi wa meri wa thirikari Ndagĩtarĩ Johansen Oduor.
muthenya wa ira mĩĩrĩ 6 niyo irakorirwo igithuthurio kuria 5 itanahota gutambũrĩkania mũhĩrĩga ũrĩkũ kuona iratigarĩte o mahĩndĩ matheri. Indi mwĩrĩ ũmwe nĩ ũratambũrĩkanire gũkorwo wĩ wa mũndũrũme ũrĩa ũronekire akuire kumana na kwaga maĩ o hamwe na mũrimũ wa pneumonia. Na Johansen nĩorĩtie mũingĩ ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩtĩkia endwa nĩ amwe arĩa mĩĩrĩ yao yathikũririo meyumĩrie nĩguo kũrora kana nĩ mekuona ĩmwe ya mĩĩrĩ o mũthenya wa ũmũthĩ. Ũthuthuria makĩria wa mĩĩrĩ ĩno no gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Able to determine the cause of. We managed to do 6 autopsies, and of these 5 of them were skeletons. So we are able to determine the cause of death. Neither were we able to determine the gender. However, one of the bodies was of a male, which was still fresh, and we could see features which could have caused the death. And what we found that this person, first of all, looked like he was unwell. He was dehydrated. Then he had what looked like pneumonia. So we are calling upon the public to come. We have a desk here, which we need the people whose members of family are missing, and they have reason to believe that these persons were involved in that Kobinzaro cases. They come for their samples to be taken. Aikari a matura ma Manyata na Gĩcungo nĩ magĩte na ihũmũka thutha wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua ukinyanĩria mwako wa ndaraca ya Thitai. Ndaraca ĩno ĩnyitithanĩtie wodi cia Rũriĩ na Kaimbaga na ĩkoretwo ĩrĩ gĩtango kũrĩ aikari arĩa rĩu marenda gũkĩrania rũĩ rwa Thitai. Nĩ Simon Ngũrĩ ũrĩ na ici. Mũhaka-inĩ wa itora rĩa Manyata na Gĩcungo Kalao nĩho ndaraca ya Thitai yakĩtwo nĩ thirikari ya gavana Kĩarie Badilisha, waki ũrĩa ũthũrimĩtwo nĩ mwandĩki rũhonge-inĩ rwa barabara Peter Karanja. Thĩna ũmwe warĩ ũyũ wa kũringa rũĩ rũrũ rwa Thitai nĩ tondũ andũ nĩ makoretwo na thĩna mũritũ mũno gũthiũrũrũka kũndũ kũraihu mũno, makarĩhio goro nĩ ngari na nduthi nĩ tondũ wa gũkorwo gũtirarĩ na ndaraca. No mũthenya ũmũthĩ twĩ haha kuga atĩ ngari cia mbere igĩrĩ nĩ ciaringĩra ndaraca-inĩ ĩno twaka, ona ciana cia thukuru nĩ ciagerera haha na nĩ andũ akenu mũno nĩ tondũ kĩranĩro kĩrĩa merĩirwo nĩ kĩrĩkĩtie kũhingio. Aikari maugĩte makoretwo na guoya mũnene rĩrĩa marakĩrania rũĩ rwa Thitai, kũrĩa rĩu makenereire gwakwo kwa ndaraca ĩyo makiuga nĩ gũkũgacĩrithia wonjoria matũũra-inĩ maya. Tũrarĩ na thĩna mũingĩ wa kũringa, niĩ tani nĩ magira Manyata ngaringĩirio mũrĩmo ũyũ. Nĩ ndĩraga gwa kũgereria tondũ ndĩrathiũrũrũkagia bara ya Mũkĩndũ, no rĩu nĩ ngũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa aheshimiwa aitũ othe. Ona mũndũ angĩrabatarwo nĩ bata wa hwaĩ-inĩ kana wa ũtukũ njĩra nĩguo ũconnect na thibitarĩ ĩrĩa ĩ Mũkĩndũ, mũndũ arahũthagĩra almost 8 kilometers, no rĩu haha kũringana na ndaraca ĩno yathondekwo nĩ yanyihia communication. Mwena-inĩ wake Karanja eranĩire wĩrutĩri wa thirikari ya gavana Badilisha harĩ kũhingũra barabara iria inyitithanĩtio nĩ ndaraca ĩno, na oho akoria aikari arĩa mahatĩkĩte barabara kweheria ngiri ciao nĩguo kũhe mweke waki wa barabara. Nĩ tũtikaga gũthiĩ na mbere na kũhinga bara nĩ tondũ kũngĩ no athiĩ wakora bara nĩ njeke mũno, yageri gũthondekwo ĩgakorwo ngari citingĩhũtũkana nĩ ũndũ wa ũkunderu wa bara. So nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra na macabĩa maitũ a kaunti na nĩgetha tũgathiĩ tũkĩhingũra njĩra icio cikorwo ciĩna wari ũrĩa wagĩrĩire, na nĩgetha bara yakwo ĩkahota gwĩkĩrĩka mĩtaro ya gũte maĩ, ĩkahota kuona harĩa mĩberethi ya maĩ ĩngĩgerio ona kũrĩa thitima cingĩgerio, na nĩgetha andũ aya makona mũtũrĩre mwega na mathiĩ na mbere na gũkena rĩrĩa me matũũra-inĩ maya mao. Ngĩribotera kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngũrĩ. Na rũhonge rwa gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ kĩhoto na gatiba Katiba Institute ngwatanĩro na rũhonge rũtarĩ rwa gĩthirikari rwa gũthaitĩra mbeũ njĩthĩ itũũra-inĩ rĩa Kawangware KIPAT nĩ manyitanĩire gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ mwathanĩre mwega. Mũbango ũyũ nĩ itanya-inĩ rĩa kũhe mũingĩ ũhoti wa gũkinyĩra mĩbango ya ũthii wa na mbere ta ũrĩa yathĩrĩirwo thĩinĩ wa gatiba. Wainaina wa Kamũkwa nĩ aratarĩria. Aikari aya a matũũra matiganĩte ndagũrĩtia mũhuro mareyumĩrĩtie kũruta ũrĩa mangĩhũthĩra watho wa bũrũri gũtigĩrĩra atĩ thirikari nĩ yakorwo na ũiguano oro hamwe na gũkinyanĩria mwathanĩre mwega. Marĩ thomagwo mbĩtagwo Jane Muthoni nĩ mwĩkari wa Gatina Ward na mafundisho niĩ nĩ mandethetie mũno nĩ ta mwĩkari wa Gatina tondu nĩ menyete access to information nĩ kuga atia. Access to information nĩ kuga no avote kũmenya maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere kwa projects ta iria irekwa kugwetu. Naruo rũhonge rwa Katiba Institute nĩ rũroririe mũingĩ kwĩyumĩragia gũthathaũrĩrwo ciĩgiĩ gatiba ya bũrũri nĩgetha gũtaũkĩrwo ũrĩa mangĩgunĩka na njĩra ya kũhũthĩra watho gũtigĩrĩra atĩ atongoria ao nĩ maigĩrĩrĩka. Kashusha Joseph nĩ mũrũgamĩrĩri rũhonge-inĩ rũrũ. All matters that are important to the public must be communicated to the public. Ndio maana tumekuwa
tumefanya training na mazungumzo na community members ili kuwaelimisha kuhusu access to information, ndio waweze kuelewa uwajibikaji wa government na pia wao wenyewe waweze kuelimika zaidi kuhusu sheria na pia kuhusu haki yao ya upataji wa habari, ndio waweze kuitumia ili kuwajibisha wale leaders, whether ni wale appointed ama wenye wamekuwa elected. Na rĩu mũingĩ ũrĩtie rũhonge rũrũ gũthiĩ na mbere na mĩtaratara ta ĩno matũra-inĩ matiganĩte thĩinĩ wa bũrũri itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ Akenya nĩ mataũkĩrwo nĩ watho o rĩrĩ tũrorete gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Naomba tu wazidi kuleta hiyo information in ground, angalau kila mtu apate that information. Juu kila mtu akiwa na hiyo information, nafikiri Kawangware ama Dagoretti North kijumla. Andũ-inĩ ha mũciĩ wotũginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Amũkĩra mohoro mangĩ ikĩhanda thaa thita, njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Mundu murume ukwenda kurera nderu ni wega, no ukimenye atiriri nderu ni iri murerere na muno ngugweta uhoro wa kindu gigwitwo beard oil ni tumaguta twega turia tukoragwo tukihakwo nderu. Ndui mundu ahota kunyitwo ni muniko wa kuigwa kwi mangi marakuria njuiri matekununga wega, maguta maritu athondeke mau nimo ma nderu. Ashani thio carie maguta ma nderu nigetha makorwo me mega, mahuthu, mekununga wega, no ti maguta ma gutona uthio waku. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Utaoku tondu ni tukenagirira muno Inoro na ndeigua Friday riri guku na ni no ngorwo ho na no ndi ofethi nyumenye thio ku ngari tu. Muikari wa Nyeri woragia niri Inoro FM ni turakurehera tabarĩra ya utauku matũra-inĩ Nyeri edition. Maundu ma guku kaunti-inĩ ya Nyeri kira tungenda turorwo ri ni horo wacio waca ati no nginya riro rikoma negetha kandi yetu ya kuta thibitari. Ni muthenya wa gatano tariki 26 mweri wa kenda mukawa-inĩ wa Omega Gardens Karatina. Tauni ĩno itũ ya Karatina nĩ ndiganĩrie mũno, ũko ohoro wa matawa ta maya matũmũrĩkagĩra ũtukũ nĩ mahorire, akorwo nĩ ta drainage citũ thĩinĩ wa Karatina nĩ ciahinganire. Muikari wa Nyeri wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere matũra-inĩ nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra itiganĩte. Miradi yothe nĩ yakomire, ũngĩthiĩ na gũkũ Mau Road mbeca iria iraheanirwo nĩ cia gũcora barabara itarĩ ndĩku. Maũndũ marĩa niĩ ndingĩenda marĩrĩrio nĩ station ya Inoro nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa macani, kahũa na macadamia na avocado thĩinĩ wa Ukotetu. Ukonyitanĩra na andĩki a mohoro Jeff Mũnga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Theuri wa Mbogo makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Muikari wa Thika nĩ harĩirie ndungata ya Ngai Apostle Dr. James Ng'ang'a hamwe na Apostle Charles Muturi nĩ maragwĩtĩra kesha nene tariki 26 mweri wa kenda na crusade nene makĩria ya ũhonio na ũkũri tariki 27 na tariki 28 harĩa Bururi Open Grounds kũng'ethera kanitha wa Neno Evangelism na Astro Petrol Station Thika. Ndũkanatĩre amu ũrĩa Ngai angĩka gũtirĩ mũndũ ũngĩka.
Ini uri waria cabaci ona kana ngima kwa mundu ukaigua itari na mucamo mwega ona kana kuona mutu wiyuire hangarata. Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino ni mitu ithondeketwo na ubaciriri munene na ikuheaga cabaci horo ona ciina mucamo mwega. Kumenya maingi megie mitu ya kuma Palea Millers, nyitanira na Jeff Kuria o rucini tukihagaria. Tu akiatuingia pande hii bwana. Na nyinyi sida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Salale. Kweli mumeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong na mna hii? Mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Coop Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Coop Bank Assurance. Netuva wa mathako. Yes, bamba mwana michezo tuigire iharo-ini na The Super Lady Mugure wa Karuiro. Mehariria mauka na tavani ya mashindano ma muthako wa golf mwena wa Nanyuki weekend ino mathiete na mbere oro wega kiaro-ini kia mukaba wa Nanyuki Golf Club. Makeria mathaki 75 nio maratanywo kanekinyia akuobetika ici itauria mundu gwitwo Githui wa Wairimo aratutariria kuma mwena ucio wa Nanyuki. Kiharo-ini kia Nanyuki Sports Club mehaririria mabitika ici cia golf manyitite nginya arugamiria kiharo giki magitariria gikeno kiao ni amuriririo ihinda ria mbere bitika ici iratafanirio guku. Ni siku ambayo tunatarajia kwa hamu na gamu. Tumefanyia kazi kwa siku mingi sana. Ukiangalia nyuma yako kiwanja kiko sawa kabisa. Tumekitayarisha na sasa tunagoja mchezo uanze. Kiabu kia Nanyuki twetu mweke uyu tumahe mashindano maya kumaharĩria nĩ ũndũ wa Kenya Open. Bitika ici irehete hamwe athaki 75 aria mehotanĩire muthako-ini uyu bũrũri-inĩ. We'll host them over the next from Friday to Sunday. The top golfers in Kenya, these are amateur golfers, 78 of them. They'll be here from Friday, Saturday. There'll be a cut-off, the top 40, and then they play on Sunday for the finals. We have a very big kitty for the prizes, $500,000. Muikariri giti wa kirabu kia Nanyuki Sports Club Joseph Mwangi atariria ati kiharo ni githondeke wega gukinyiria ikiro cia iguru niguo gutigirira athaki othe ni maiganira na ni twihariirie biu kiwanja ni kiega ona kuma hadi nirona kirima ni githeru biu na maundu mothe ni mabacirire wega na ni turakena muno tondu uyu ni mweke witu wa kuhota kinya kwiendia kuri irabu iria ingi cia Kenya cithakaga golf na kuri aikaria kuma kundu guothe Kenya na kumonia kiria tukoragwo nakio na bado muthako wa golf tukahota kuhe andu kamweke ga kuhota gukuria talanta ciao hari guthaka golf. Bitika ici itanyitwo kwambĩrĩria mũthĩ wa gatano kiumia gĩkĩ nake mũhotani akanĩrĩrio kiumia hwaĩ-inĩ. Inoro FM kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Githui wa Wairimo. Tukiuma kaunti-ini ya Laikipia tuigire kuria kaunti-ini ya Nyandarua kuria kiama kia mathako kia mahenya ruhonge rwa Nyandarua nikiuritu gukorwo kina waragania riria kirathura ateng'eri guthii macindano matiganite amwe makirika ni gukoretwo na kamwene maranirie na mundu gwitwo coaches Patrice Simbili. Kurumirira ateng'eri kuma kaunti-ini ya Nyandarua gukorwo mategwika wega na kuonaga ateng'eri aja wa kaunti ino gukorwo magika wega na kumakiria mahenya-ini na nginya macindano-ini maria makoragwo matabanĩtio na gũbangwo kaunti-ini ino. Rĩu thĩna ũyũ nĩ wonekete atĩ nĩ gũkoretwo gũtarĩ na waragania na ũigĩrĩrĩki wa ũtongoria wa kĩama kĩa AK rũhonge-inĩ rũrũ kũrĩa rĩu arutani a mahenya nĩo coaches morĩtie na kũhinyĩrĩria kĩama gĩkĩ rũhonge-inĩ rũrũ rwa Nyandarua gũkorwo na waragania rĩrĩa marathurana kana marathura ateng'eri gũthiĩ gũteng'era kana macindano-inĩ mothe rĩrĩa matabanio. Na ũyũ nĩ ũmwe wa coach na mũteng'eri warĩ ngumo ihinda-inĩ rĩmwe kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua. Hii
naitwa Albert Mego Njoroge, mimi ni coach athletics na tena mimi huwa nashiriki katika michezo. Kwa changamoto kwa wale wanafanya selection ya hiyo team, ningependa iangaziwe Noro Mabako kuma county Nyandarua. Jita coaches Patrice Simbili. Na beo jethe muthako-ini wa kuoya uritu nio weightlifting gikiro gitakarite kiro 60 Joshua Amunga aratanya gukorwo agibunja rekodi macindano-ini mathe maria maraharirio kwambiriria tariki 2 nginya tariki 10 mweri-ini wa 10 bũrũri-inĩ wa Norway. Joshua ari no kurwa miaka 19 tu na akoretwo agithagathaga ari na uma wa gwika wega thini wa macindano maya. I think niko na 6 years in weightlifting. This is my 6th year. Yeah, my coach ndo aliniintroduce na nikakuja kugain interest in it. Mpaka sasa hii nasikia tu nimeipenda. Ni kutrain too hard. So because most people wana train and kufikia pesa yenye wase wako kama hao si wenye wamehold ma record sahi si rahisi. So inafaa to train hard because pia mimi niko na dream ya siku moja hold record. Na rita rĩa gatatũ Amunga aranjĩte macindano-inĩ mathe rĩa mbere arĩ mwaka wa 2022 bũrũri-inĩ wa Colombia na rĩa kerĩ arĩ bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia mwaka-inĩ wa 2023. Ja wa bũrũri rĩu Arsenal thutha wa kwanĩra Port Vale hwaĩ-na bao igĩrĩ atarĩ macokio magacemania na Brighton and Hove Albion raundi-inĩ ya kana ngaragano-inĩ cia gĩkombe gĩa Carabao. No Manchester City mabangĩtwo gũthaka na kĩrabu gĩa Swansea City. Newcastle nao thutha wa kwambũra atarĩ tha Bradford City na bao 4-1 muthenya wa ira rĩu magatũngana na Tottenham Hotspur ikereka-inĩ rĩu rĩa raundi ya kana. Gũkũ nao atongoria a ligi ya Ngeretha EPL ihinda rĩrĩ Liverpool magĩcemania na Crystal Palace Anfield Stadium. Chelsea igĩthĩ kĩao marĩ na Wolverhampton Wanderers. Ngucanio ĩrĩa igathokwo kwambĩrĩria kiumia gĩa tarĩki 27 mweri-inĩ wa 10 mwaka ũyũ. Bamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ njĩta the Super Lady Mugure wa Karuiro. Mituva wa mathako na Noro FM. Matatu-ini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathiĩ no mwago wa thiririka. Mogaio ndire thĩ na ndire igũrũ thigererie kana ndige nyumba itũ mũkuga atĩ aye ng'ombe mũtige jene mũreke icia mwane mũkono nĩguo inainagio nĩ nyangũ inde mũgongo nayo na maria imaru ĩgwete mũndũ Jugenda ciarirwo tuku tuku ndo ciaragwo nyoko nikio ndairirio tanduma ningenda ciarirwo ne akai arume muikaire thingira nguria mundu maganiki na ninge no munu magae aye ng'ombe mutige jene mureke icia mwende mukono nĩguo inainagio nĩ nyangũ inde mũgongo nayo imaru ĩgwete mũndũ tondo twainithania nawe ũrĩ kanyoni mũthemba na kũrĩ itainaga natuo tũrĩa tũmunyũku njoya nĩkĩo ũndigithia itherũ ng'ombe mũtige jene mũreke icia mwene mũkono nĩguo inainagio nĩ nyangũ inde mũgongo nayo na maria imaru ĩgwete mũndũ ndaro-inĩ irekwa wa njoi wagatembũra mũndũ nĩ ũmwe mbũri ĩgĩkua ĩtarĩ ngũthe ciana irakuagwo igari mũhiki akiuma rĩ njaga na ũyũ ũrĩa marĩ thoni ng'ombe mũtige jene mũreke icia mwende mũkono nĩguo inainagio nĩ nyangũ inde mũgongo nayo na maria imaru ĩgwete mũndũ
Etago hejema karaoke etago mutige generoro igwa shamora gotwarwo no na ibocha ngagire nyaga na ibocha yakumba mwari wa muya ndaigwa muya ndarombeka ate arombo akiumbukaga nikunywa thubu wa nguku ngoma cia andu anja nĩ njũru ĩkĩira njikĩtie riko Wambe mutige jene mureke cia mwende mukono nĩguo Nainagio ni nyango inde mugongo nayo Amathia imaru egate mundu nenie ngũrĩra na ngoro karimu gakoria nĩkĩ norĩa muge no akũmenya njuge ndaciarirwo nyiki nĩ maitũ kũrega arũme ndiũĩ ũrĩa ekirwo nĩ arũme ngũrĩra ngĩkirio nũĩ mũndũ akiragio nĩ nyina norĩa ũngĩ nĩ mũrũ wa nyina norĩa ũngĩ mwarĩ wa nyina acio mandigirio tene Wambe mutige jene mureke cia mwende mukono Nainagio ni nyango inde mugongo nayo Amathia imaru egate mundu roro etago mutige jene tha ithana muthikiriria ena ndagika 23 ndu mwene nenie ndarĩrĩire nyĩrĩ njagĩte nyondo nũngarũ igwa cia mwarĩ ũrĩ na rugarĩ ngĩrĩra warubaga njagĩte maĩ ma kũnyua ngĩnyua mathugumo njagĩ ngĩreo ĩkĩrwo nĩ ahiki nĩkĩo itarumaga andũ aya Wambe mutige jene mureke cia mwende mukono nayo Nainagio ni nyango inde mugongo nayo Amathia imaru egate mundu nikio etagwo TBT ni undu wa nyimbo ici ciana hau gatene no hakinya ri kuruthia turuthiaga kisasa we ni mucio tuginotana Inoro FM githaa-inĩ gĩathĩrĩrĩka etagwo Thursday edition njĩtagwo wa karĩndĩ ni nani ngetwo mode na kwĩna andũ aingĩ mũno metiunda hena mũndũ tũkũgeithia haha etagwo Karugo Mwangi rĩ ndamona Facebook-inĩ itũ Inoro FM live mwena ũcio na hena indo andĩka itananyita Nya esta dua mwira andike kahora Muretago Sonia Njogona mwira bro type pole pole ukimbizwi Izi ni mawote sasa Andika ndu Shiroka ngangare Nake no gwetururira aretururira Nyoko na comment iyo ukienda live utaiona Rekethie horo riu Ndenda kuguthuka horo riu 1 minute ni kiaraji ni no ko ne njogereire gutaura ona kenda remenya ni ne ndauraga agithiri matine Karugo akagwathie mitambo-ini wega muno metereire mugeni witu wa umuthi no beredaya ati aretwo au aga Karugo something beredaya ri reke twathie kuria kwa shabiki tukwire mtu wangu au sikubali kumaliza wiki na empty pockets. Watu wanajiomosha kirubani faster wakicheza Jetexa, Hydroplane na Aviatrix. Siri ni kuhit multipliers za juu na kuteremka na 100k in daily cash prizes. Kazi kwako, download app ya Shabiki on Play Store na ujiomoshe kirubani na ukumbuke betting no egokuire meshiria uthake na weigereki na muthako ndugathakwo ni mundu takinye time 18 na Shabiki.com ni hitukine gathori mone BCLB license number BK0001082 ucoke manyate gotire message njega igakira congratulations you have won 100 million. Ino ni ndomererio kwamukira wathaka super jackpot ya kuria kwa Shabiki irata mifira 17 wena shiringi 99 peke yake na bonus ni njega fio waratha kuma mifira 13 uria gufatie rikana shiringi 99 ni ndomwe na shiringi milioni 1 wathaka super jackpot tumakiugo SJP kule 29063 kana download app ya Shabiki wa Play Store no rikane betting no egukwira meshiria uthake na wigireki na muthako uyu ndugathako ni mundu takinye timu ya 18 Shabiki.com na itokine gathori mwone BCLB license number BK0010080. Mimi ni Shabiki. Je wewe Yapo sawa hau nehega bio
Eutha ithano ina ndeka 26. Twabe tuli rugano rwa mami wanyu niguo tugeithio ni mugeni. Ni tondu riri. No ore kwenda no riri. Ni kuri maundu matahota gwetereria. Ni hari aje ni rwetereirwo mu. Ni kuri maundu matahota gwetereria. Rwimbo rwa thaka haha rwa mundu witagwo Wakafura Joseph. Na ndu mauga ati maraigua mami wanyu thiini wa rwimbo ruu. Nä tå gå thagä ta rä u marä rä Kenya nä må thikä wega marå rå nä tå gå thakä te wauga ro kå ririkania mami wanyu rå thä ya rå nyitagwo kwä na nduma må ndå akerigwa kwambä ria nakå warä kia gå kä a ngai akaremera aramano naguo theri å kagwata gå thamaka rwetagwo kå rorete gå kä a rå rå nä rwa Wakafura Joseph na ona Wakafura Joseph rä nä å mwe wa arä a manyitä ire må ini Lois Kim na nä å mwe wa arä a mathiä te rä rä kå urå kia baba wao kå urå kia baba wa Lois Kim mami nä atå inä ire rwä mbo rå rå hä ndä ĩmwe rwa Wakafura twana twakwa kå rorete gå kä a tondå nä twakinyaga handå nä twarutaga wä ra na mami wa kå ngania kä rä a kũngania thumu ũyũ wa kũngania thumu wa ng'ombe kwene ng'ombe ici irekagio gũkũ ndũngĩũngania kwene nĩ wao na tho ithuĩ tũtiarĩ na ng'ombe hĩndĩ ĩyo kahoreri gakorirwo gekuithia rĩ rĩu na nĩ twarĩ na onda ya thumu tũngĩona tũtigũkanja thumu tũrĩthiaga na bara iria ciaremwo kũmakinyia mũciĩ rĩ mũndũ nĩ anyitagĩrwo nĩ bata njĩra kahũra gĩthaka ũkaingĩra hau ona ng'ombe no taguo o ũrĩa ũthiaga handũ ũkahoya bata ona ndigiri rĩu ng'ombe iria ciaremwo kũmakinyia iria ciaremwo gũtwarĩra ene cio rĩu thumu ithuĩ na icio mau nĩmo twathiaga tũkongania twamaheaga ng'ombe yeteithio mũthĩ twamaheaga thikũ igĩrĩ mome tũgathiĩ hau na mami o mũndũ na gĩkũnia eni twagayanaga bara Wambũi na Mũthoni makambata Karuang'i tondũ ng'ombe nĩ ng'ombe rĩu ciĩ kũndũ kũingĩ nake mami na Kamonde mathi college Wambũi nĩwe twaheaga town center nĩ ũndũ wa ng'ombe ici rĩaga maratathi thoko na icio i maingĩ tondũ nĩ ihũnaga cia kambĩ Wambũi nĩ ihũragia ikũnia mbere itũ rĩu hĩndĩ ĩyo tuonganagia thumu tũkongania tũgatwara kwa mũthuri wetagwo Oliver ihũra ikũnia twaheagwo maya magana merĩ na nĩ twahotaga rĩngĩ tũgathiĩ ũguo tũkongania mami niĩ tũkongania tũkaihũria ngũnia itũ na Wambũi na Mĩrĩ makaihũria nake Wanjirũ na Mũthoni rĩ makaihũria rĩu nona nĩ ngũnia ithatũ twakinyia matandatũ hĩndĩ ĩmwe ng'ombe nĩ ciagomire arĩo rĩngĩ Ngai akũrathime twana twakwa ng'ombe nĩ ciagomire kũmaiga bara matuarũraga kandi ndiamenyire kana ithuĩ tũgomanirie kana nĩ ng'ombe itarahũna kana nĩ kũrega iregire kũmaiga bara tuonganirie tũkĩũngania harĩa twacamanirie to twambaga gũcamania tũkamahũrahũra no kinya mũngĩamahũrire nĩgetha matuĩke nĩgetha ũgĩtwara kũrĩa rĩtikaregwo to twanatwara rĩkaregwo tũkerwo no kinya kana rĩkagũrwo rĩ nuthu na riuma rĩ ihũru rĩu harĩa twacamanirie maithuĩ twĩna tũnini na mami ena tũnini na Wambũi mena tũnini matũkĩaga kũihũria ikũnia na no kinya tũngĩarĩire rĩu nĩ wamenya twekire atĩa twathire tũgĩtũgũta nyeki tũkĩamba kũmĩkĩra nathĩ makumĩkĩra na tũgĩcoka tũgĩkĩra thumu haha tũgĩkĩra ngũnia ya kerĩ tũgĩkĩra nake mami akĩtwĩra atĩrĩrĩ twatwara maya matũtigetio mangĩ gũthiĩ rĩ nake ũrĩa nĩ tarĩirio nĩ Ngai agĩtwara thiĩ mũnjitĩre mũgũnda kuongerera mbia mami ũga nĩ arathiĩ ngurubu ndingĩhota gũita nĩ ngũthiĩ ngurubu
tondu ni amenya ni nyeki ino Wambui akiura Wambui akiura na ringe ikara na hau ndira mami ndugawe ndenda gukuona giko-ini ndera tuthie tugaite thumu ni twathire mami akiraga biũ gũita thumu mutumia ũcio akiuga atĩrĩrĩ kĩndigĩra kamonde ahĩtirie niĩ ndetĩkĩrire nĩ rĩrĩ augire nĩ ngũrĩa kũ ngĩriganĩrwo thumu witũ augire kamonde arĩa aranjirĩ ndigĩra kamonde twarĩ anjikũrũkĩrie thu ngĩriganĩrwo nĩ nyeki ngiuge nĩ ngũtigwo mami ngomongaga ng'ombe ĩno ndegũtũma wohwo we mũtumia akiuga ndũkamũgirie reke tũtigwo na kamonde tũgĩtigwo niĩ ndakua ikũnia rĩa ndakinya na hau rĩ gathumu karĩ ngundi ĩmwe ngĩona ai ndũrĩ rĩngĩrĩire twambire kũrĩa ngĩcoka ngĩrwo njikũrũkie thumu ndagerire ya rũĩ kuma hĩndĩ ĩyo ndũngĩambata kuma hĩndĩ ĩyo rĩu mami atwĩra harĩu rĩ kũrĩa tũratwaraga thumu rĩ tuonganirie ũgĩkinya ngonia 20 tũtirĩ gwa gũtwara atĩ horerai korete gũkĩa gũgũka mũndũ akombore ĩka ng'ima abatare thumu Ũtigire kũngania twĩke atĩ ũngĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũcio nĩyo kothi yarĩ ya mũciĩ gũtiarĩ na option B wĩra warĩ o kũngania arabu rĩu twagirio o ndarĩ ng'ombe nacikĩrana nĩ hĩndĩ bara rĩu reke onda ingĩhe stock no tũtirĩ na gwa gũtwara reke ciĩke atĩ bara tuonganirie ngonia mami atwĩra horerai Ngai no egũtũmana no tũtigekĩra nyeki rĩngĩ Iria ikurorete gukia ino nduma yũmbũrithio nĩ ũtheri ĩrĩa twetereire Misiri Ngai mahoyaga ng'ombe iremerwo nĩ ciremererwo citigakinye mũciĩ niĩ ndanginya he mũndũ akiuma cukuru rĩ onaga yeka atĩ ũkaigua wow ũkiuma cukuru ũkamenya hau nĩ ũkagera wahahe thikũ ici ona ng'ombe rĩu ndũkĩna kabagi umĩte cukuru ũkonaga mbia pa nĩkwanja ũndũ abu he ng'ombe ndathime nĩ ũĩ ndĩngĩthiĩ gĩkaga atĩ ĩrũgamaga ĩkarĩkia rĩu kwanja ndonaga wega tondũ gũthiĩ ũkĩũnganagia warũgama handũ hamwe nĩ ũkoya rĩmwe ũkaiguaga mbia gacoka ka mũico kaigua kamũico gatigũthaga mũno tondũ kanini no thikũ igĩrĩ kũngĩara wega kana no woe rũciũ rĩu he hĩndĩ mũndũ athiaga ũkona kĩũmĩrĩira igũrũ ũgeciria nĩ kuoya waikia ciara na kũu gũtenderete na nĩ mahiũ ĩrĩa twetereire Misiri Ngai atũrĩe kumbe nĩ ma rũcinĩ ndwara citũ ciarĩ njirũ ndwara cia mami cia Wambui ithuĩ na cukuru tũtingĩaheirwo mawĩra maya ma ũtheru atĩ kũhurĩra mwarimũ gĩtĩ itũ tũtirĩ mwana ũngĩaheirwo itũ twakorwo na mawĩra ta my sister nĩ wekĩraga mũntũ kwaria Gĩkũyũ tondũ thumu-inĩ ũrĩmenya gĩthweri sasa reke ndoke mũthikĩria tũrokorwo rĩu tũkinya kũrĩa Gĩkũyũ-inĩ na mũgeni witũ thĩinĩ wa studio gũkũ nĩ kwa Inoro Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro
amukira ngeithi tabarira ne unduire witu njitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbale Yambu Gikoyo oi nderwo ngugeithie muno ni muthuri ogwitwo ri OCPD Jega ndageitheka muno muthena ni ri ha muthuri witagwo Kagina wa mucoki wina kugithembe handu hetagwo aitwa kanguku na hau niguo na Kagina mucoki ri bena buru wa njida weho nake ne Karanja ni makugeithirie muno nitwiregaire ndao ni ndageitheka tondu muthuri wa tata witagwo Obedi ri we haria githembe ri Karuga ajiraga giki kivindi gitu atakeigwa mathaa ma Karuga mundu gwitwo wa Karinde na Njuguna meko nio maigagirira ajiraga agikitia hau ndo ari coka ningio ke 11 ona muhuri ajiraga no kiaga wendaga ona haria twaumire na nitugaga ati mukabiri na so tulairumezo Dike tukiri okwethenda wiha akiriguo twaturegari uru tucoke ningi na gaithike muno ekuria gundu gwitwo London na ni anjiria kinjira atiriri weri enda anga ndoigite no waku no ni dawa denohoro riu ri ni turaririo horo wa mwana wa kairetu na horo mwega wa kuhika mahinda makinya na turauga hindi yo tene ri ahuragio tene nigetha agiteithikio tene no riu ni tondu ni twagiukire na miaka mundu mugima wa gwitwira matua ni 18 tira college tugicoka tukigia ni githomo mundu athome uguo mwana wa kairetu wa matuko mayari athome yake irigire na ugi eni na kungihota kare aiki athomage muiku chavena we atiriri Benjamin mundu murumeke mutaruja beno iri haha ametau etagwo mwathi akienda mukari ukonda ri ni ari mundu na kiria atakigiriritie gureri ni gutuma imoirio we ri na mwathi maitho na maito mwathi ri eto twina kane twatumumire twona akira twekana kwa tutakihota tutie na indo uguo akimura tumumi atia atiriri Kairetu ri kangenda mundu mendaneri taru ni ngo wako kianjira kala macaria ni ndironie ka mundu baba nari thukuru ri nderehe kana gakurage no riu ri muthuri ri ucuka guteo ri wigiririki wa githomo kia matuko mayari na ureri ri ciothe inorito irorito no miaka mugwanja Benjamin mundu atwike ndagitari ri na araimire mvori acoke athia thome miaka mugwanja university ri ndagakirere kaguka ndarereria mothe mugwa na mahira kare gani niguo na tucoke tugwete atiriri ati nake mwanake muiretu ni twona riu akinya miaka 21 22 25 riu ucio ni mukinyu matuko turi mwana ucio ona kuringana na uria maratengerio ni maicai kuma miaka 22 23 itondu tene miaka 30 na kona kaona kando maundu no kimwire ni mugima riu ani marohiga mena miaka 19 na 15 ni undu wa maundu maria mekwo ma mutandao uguo mwana ucio ikinya miaka 20 na ni mugima na nerikitie cukuru ri nira ni kuhikia form 4 na ku no riu eguthie na kuma college one mundu ri andu acio ni maikaranie nigetha ni tondu meri yao ni atengerania andu akuruta mahumeri matatu Benjamin ri niguo ciareithe wa murume niguo tondu no maramenya ngurumo ihana atia riu nithu twakemonirie atira mari mahindiri ate wikate thenge ona kana tuiga haria tugaga atia musati wohwo wega nigetha mundu agithie kwa gutagirira arimire rugongo riu mari mekaga tene na ndungota kwira mundu uyu ati ndageki uguo to tiwe mwinake niguo ni no ni mero memenyerere tondu na mukingo ndwiti kindu kiani kiramuraga na kwanja ucokete na reti nene kana mwana ucio agakigia ndako akaruta meri matatu mana agacoka gukaga mundu aria akabatara mwana ri na akaona kadari kindu kana murume ni aheire o mundu athie na akaigwa akandita gacucu no uthio ni wa muiretu
riu koguo he matore kundu ciare tene urere tene kamwana roka thi yako ucio ri muthuri Tirungu Makungu wa Ngugi niwe twinake gucaca umuthi guku kwa Inoro FM njitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbari ya Mbu na nindi kamwica muno Kiroru Manyambo ucio niguo unduire witu Inoro FM ithano muthikiriria na ndagika 41 kana thaa thitetigetie ndagika 19 oni mucio tukinotana Inoro FM njitagwo wa Karede ni nani ngetoka mode ungethie kure gwa tutu 989 ni gutwariria Facebook to live kuna Inoro FM, YouTube ni Inoro FM, X ni Inoro KE, TikTok Inoro FM ko guothe thio twike murata bitu umuthi ni Thursday ikoragwo ari Inspiration Thursday hani tuheaga mundu hinya na nikyo kuma thaa ici ithaa tari ngire mwere guka twina mugeni thiini wa studio mugeni wa mothe ena rugano rurito very very painful no tondu muthikiririe haha muheani wa rugano we haha ti undu ngitugwika no kurika thiini wa rugano rwitu hani tugaga utakanywireire doi kerita utakanywireire doi kerita andu aria me Facebook live ri rita ni riri ni ururu rita oh rita tiena ya guthima iria asa jua ni riri adigo jua ni kuihura mutungi wi rita ni kuihura ni kuga takanywireire wega menyaga ni kaihurite we ndona no kinyoka igithanie Edo ukeba. Edo akweo. Ngeba kidogo. Ni ururu. Doi ke ururu. Ni takuga atiriri. Uri oraria na twara, uri oraria na gicikori. Doi. Uri oraria na ciara ni arahi. Ugo tagereire ruo, ndungemenya ruo rwaruo. Nikio igwa mugikuya kiuga atiriri. Ruo rutiguanagirwo tari mundu tari wakwirwo ni ithe ndangimenya roi scheme ruo ruria araigwa utakanywireire doi kerita bas karibu sana bogwa afagira mugeni uda wikara na microphone uguo jikarite nigwa makwiririe wega ndu no nani no thie gikoyo ahote kumiariria wangeni bethe ni watu madagukirwo ndi ndagukirwo wega ni hindi ndamenya umuthi utakanywireire doi kerita yes thank you na karibu sana asante ukone kwa Inoro kene kihiki na kamondes kamosh witagwo atia ni njitagwo Purity Nyambura wa Maina no njuikaine Purity wa Maishi Purity wa Maishi is my dad my late dad ya kwanyu niko Purity witu niko ni Muranga Kagema Jobe mathio ya kundu gwitagwo Gatunguru father mo kwikaine muno wi Gatunguru kwa Mbari ya Njuki Gatunguru so mundu wa Mbari ya Njuki Gatunguru turi kuntu yikanaga wega akwigwa ni akomenya no uraria thiini wa studio riu Purity ni aciarirwo ku ni aguthomota ciana iria ingi na rikia ndakinyire class 8 guciarwo ni ndaciarirwo ta ciana iria ingi ni my mom mutigaire Papesh Wangari. So your mom is late? Yeah. Your dad is late? Yeah. My mom aliniacha nikiwa 6 years. My dad nikiwa class 4. Ukiwa so no wathire mbere? My mom. Your mom nikiwa 6 years. Guguthie atia? My mom is a long story. My dad ni mundu wari wina mwega alikuwa kwa NSSF. Leo my dad iyo ilikuwa nyakati za Moi ni etirie retire. Ali leo my dad ya heo retire re akimeria guku Nairobi and then lilo kire gicagi alikuja we mkono tupu leo no my mom ari much hard working iyo time kulikuwa 1983 ari hard working 93 leo my mom ni mundu ari hard working witu ni kwa mashani na kahwa thema unajituma wezi kosa leo mom niwe nitugo na my dad ya Nairobi re usaidizi yako kwa natuma vile leo ri urasura guturera ni my mom leo ni gwakinyire handu my dad inukari mom ni igite ginya nduka gicagi ni okire akatagia kuhura my mom my mom kwina sister hikite nake but is my sister too etagwo wa boy leo dad okania huraga my mom muno my mom leo akiura ri alikuwa na meba system ku leo ithuĩ tugatigwo rĩu nĩ gwakinyire ĩno mbara ĩgĩkorwo ĩrĩ much more
riu my mom akiamura nĩ athiaga akagĩrwo gwa shosho agacoka riu rĩrĩa my mom acokire rĩ kuna time baba alimchapa vibaya riu hau niho mamu itu ehitire na tĩri akiwa kũu agacoka eirima na that's evil ndio kurienda mũciarĩtwo mũraigana 7 okay so mathĩna maya marahappen rĩ ciana ici ciothe mũgwanja nĩ njiare riu niĩ nĩ last born we last born kwanyu riu ũyũ sister itũ rĩ riu nĩ acokire tondũ akĩrĩ mũnene akĩhika ũyũ wahikĩte na my mom riu nĩ twatigwo riu niĩ na sister yakwa riu nona my dad riu my mom ithe riu ndagĩthiĩ riu mamu itũ acoka kwao rĩ kũrĩa athire andĩkirwo factory athiĩ gũikara gwa cũcũ rĩ akafukuzwa na mayanko my mom agĩthiĩ agĩkombora kũndũ gwĩtagwo Kĩruri I remember very well hata kama nilikuwa mdogo nĩ twathiĩ kũrora my mom tugathiĩ my mom anatufanyia shopping no tũtiendaga ũndũ my dad akomenya kwĩna rĩu twahitha na sister yakwa tugathiĩ tukarora my mom by the mama alikuwa anatuangalia agatwĩkĩra shopping ageka atĩa no rĩu rĩrĩa gwakinyire handũ rĩ my mom akĩrwara by the way Donira my mom emrolu ngekuwa de panic. Nikiwa mdogo. My mom arwara ko HIV. Akiga HIV. Yeah. Nirio oiro ni anko akaletwa kwetu. Areho riu twi muciri turiko wadogo nirio baba muikatithirie akaenda kwa shosho Munyameza dad riu mamu athie kũu shosho akumfukuza akamweroka akakana yeye but I think cousin yakwa wetagwo mama Jimmy hidio sayo nakwambia kulikuwa 97 ndio hidio mamu arwarire but even my mom alijichukia sana juu ya kukojeka na agetiga ginya ugatotikana muciari agipasa kile mutika muciari alijichukia but sisi watu brave tokoro arwarire agitwethera my dad alikuwa tu ni ulefi akikuja na tuchapa ndio twararanginya marigo-inĩ na oraroka cukuru kiria riu twekire my mom riu ni agerirwo ni muthuri ucio wa cousin yakwa etagwo baba Jimmy we much appreciate ginya muthu ni turirikana itha wa Jimmy na tukamwira ni wega I remember kwiragwa mwana gutiro ndo anyitaga but unasikia nilikuwa 6 to 7 years but I remember very well hidio mamu areho ri kwa shosho kitchen hapa na riu guko soso akwa makwa ri gwa itanda igiri niho mamu ekire but my mom alikuwa ameisha my mama alikuwa ameisha riu kwa kinya hau ri mamu akirwa riu gukioneka uyu hikitie kazini turi akakujia mama yangu I remember alikuwa na kapatsono kamaruni akamuleta Kenyatta no riria mamu ariko mucie kwe maundu ndeka kwa but swezi yanika juu ya family issue ilikuwa mambo panic sana no mambre uriria athire wenye augire ona akigakoma mwana wake ndakano ni mundu ciana ni cia maina riu ona haria hurukeire sisi tulijilea wathi uguo gwagithire ri iyo ni 97 mami wa ya pass ni arehwo Kenyatta ni muthuru wa cousin yakwa by the way much appreciate baba Jimmy hata Maria kwa maina wa editor we much appreciate ni atonyitirire hanene agicugurikira mam akaretwa Kenyatta kuu ni kwa kwirire lakini juu babangu ni amuhugurite ni amuthikire wakanindwa acha ni kwambie kuma hau ni twagereire mami wa ya pass mamangu amepass Deure sister ito etagwo Wakahe kana nyina mutahia hikete Nyeri ilibidi ache shule atule juu baba kasili kwa tu pombe sister akwa ri nyatiga cukuru ajia guturera sasa athie farwa cia mashani I remember sister akwa ni mathia makaheo wira kundu ureke riu maheo wira kundu ri nginya sister akwa rimwe ni ukona inde matia twata kugetha waru aguthika kundu athio tukwaga thikurie tupate kitu ya kukula ya riu tweko uturio muci uguo ri unaona sasa sister angu ndio ni atiga cukuru riu aturere no kuri he brother akwa ari mukuru aikara akayore riu gicagi twatigitwo nie na ka brother gakwa kangi getagwo Museke kana Mwangi riu nona niyo sister itu agitiga cukuru aturere
riu turi oko uri kwari na mathiko ma shushu gwetagwo shushu wa Githongo. I remember very well riu sister akwa huraga nguo citu na hau thutha. Baba wangu akatoka na huko agĩũka akĩmũgũtha rũĩ akĩmwĩra enda ukaolewe mathiko akuoleka. Sister akwa ndirikana mathiko ma wa Githongo makiumwo alirudi na isonga linatuia na kuja Nairobi wapi akiuma muciĩ akiuma muciĩ agĩũka rĩu akagwa kacini citũ rĩ akakuja akamwalika maikaraga Dandora. My sister ari oko nĩrĩonire mũthuri ile tu ithuĩ rĩu nĩ ũndũ wa mamu itũ arwarire rĩ tunakopatana kuzunguka nĩtwĩtigĩrĩte kũrũra biũ biũ. Rĩu nĩrĩo sister yakwa athire akiona mũthuri magĩthiĩ Mombasa. Rĩu nona rĩu nĩ athiĩ cici atutukani yako rĩu twĩna kaburatha gakwa kanini rĩ arĩa marakinyia gĩcagi story rĩ sister anyu athire Mombasa nĩ kwa majini sina brother wangu tulikuwa tunaishi kulia tukatũra tũrĩraga ithuĩ rĩu ona hĩndĩ ĩyo rĩu sister itũ ataumĩte gĩcagi rĩ baba rĩu agĩikũrũka handũ auga akutaga akore mũndũ ithuĩ twararaga marigũ-inĩ na una found pot shule but tunahaida gũtirĩ mũndũ ũngĩamenyire marĩa twageragĩra nĩ tũrahaidi. Rĩu gwakinya rĩ hĩndĩ ta ĩyo rĩu nona ũrĩa nĩoka Nairobi sister yakwa na nĩ athiĩ nĩ ahika rĩu twatigwo niĩ na brother yakwa no harĩ brother ũngĩ wĩtagwo Makena andĩkĩtwo kũndũ wĩra wa mũgũ. Baba wangu alikuwa ni kama hiyo time ni venye tukukua tunaelewa depression ni nini. Rĩu ithuĩ rĩ ndio naona rĩu twatigwo niĩ na kabrother gaka kanini rĩu kabrother gaka twafuatanĩte rĩ aripindi pia yakatae shule akata shule ni ũrĩa rĩu baba atupressure rĩu agĩthi kwandĩkwo rĩu athi kwandĩkwo rĩ agĩthi kũndũ mawĩra wa mũgũnda rĩu brother itũ mwe rĩu wetagwo Makena rĩ atĩrĩ mwake mũkora kũu wĩra-inĩ akĩmwĩra rĩu niĩ maica matũragerera niĩ ona ngũgũrĩte ndawa ya mbea haha nyue rĩu brother akwa akĩmũthaitha akĩmwandu geke ũguo ona kaba ũke gũkũ nyandĩkĩtwo wĩra wa mũgũnda rĩ twarie na mũne gũkũ atwandĩka tũrĩ erĩ andũ anegwa gĩthiĩ nĩ akĩandĩkwo no he handariganĩrwo rĩu twaikara ũguo na my dad rĩ brother akwa gũkwandĩkĩtwo wĩra nĩ ambire gũcoka mũciĩ oka rĩu kwarĩ I think ni weekend tondũ tũtiakĩrĩ cukuru twarĩ kũndũ gwĩkĩra tĩri nona macani kwanyu nĩ kũrĩ macani ithe gũtirĩ tũratathi twĩkagĩrwo macani twataragĩrwo ciringi rĩu twarĩ kũndũ twekĩraga maratathi macani tũkĩũria brother akwa twĩ hau atĩrĩrĩ ai na nĩkĩ ũmũthĩ ona baba ndaratwĩta ona ũrĩa tondũ baba ona rĩu kĩrĩa tũngiuga ona ngwarĩ in depression alikuwa anatupenda ni ile hatujui ilikuwa inafikia wapi rĩu rĩ ngira brother akwa rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ thaa kenda twĩ gũkũ tũrekĩra tũratathi cukari ngĩma ai nĩ twambe tũkinye mũciĩ tũrore kĩ baba nĩkĩ tondũ tũtirakĩmuona na by the way iyo time akukua na kitu twatigire twaruga mũtu wa cũrũ wa ngima na tũkĩnyua gũtiarĩ ng'ombe baba sijui alikuwa na car life gani gũtiarĩ ona kĩ kana kĩ rĩu nĩyo twathire tũgĩkora nyũmba ĩkĩte atĩa hike na thĩinĩ tukaikomaga rĩu rĩu kabio thiĩ bedroom rĩ no akĩgera sitini nĩguo thiĩ bedroom ya baba rĩu tũkĩrigwo nĩkĩ ithuĩ na brother yakwa rĩ tũkĩoya ithenwa tũgĩthiĩ ndirica-inĩ tũkĩgaganyũra that is nĩho twakorire baba akomete akũrĩte maitho si tukaanza kupiga nduru rĩu rĩrĩa andũ mokire rĩ kĩrĩa baba akorirwo na kĩanyitĩte ngirathi anyuire marathio nivo na furthermore ona tabita kwĩũraga nishaimpata akitaka kutianga akiwa uchi rĩu kĩrĩa nĩ ndamũkora akĩenda kũita atarĩ kuo nikampembeleza sana ngĩmũthaitha mũno rĩu kĩrĩa gwĩkĩte gwitũ rĩ ulikuwa unashindwa kufungukia watu tondũ mũtirĩ mũndũ wa hakuhĩ ũroka kũmũria mũraenderea kana rĩu nona my dad nĩ anyua ndawa nĩ akua rĩu twatigwo niĩ na brother igere ira tũngiuga tondũ mwe akĩrĩ wĩra wa mũgũnda rĩu twatigwo rĩ nake sister akwa nona watũreraga nĩwe wathire akĩhika Mombasa rĩu twatigwo ciana hĩndĩ ĩyo dadi agĩkua twĩ class 4 so mami wanyu nĩ a pass na HIV mwaikaikara baba dadi anyuagĩrwo nake nĩ eita anyuire marathioni hata kwa kitanda tondũ rĩa twaugire mbure gwoka gwa bunjo rĩ akũrĩte maitho no hau harĩ na ngirathi lakini juu ya aibu rĩa itũra brother ya dad aliondoa hiyo grass no naona ithuĩ nĩtũ tondũ na postmortem yagĩkwa ithe tũtiakĩrirwo rĩu naona my dad nĩ agĩkua nĩ athikwo twatigwo na kabrother gaka gakwa kanini rĩu naona gatigũcoka wĩra kũrĩa karĩ brother itũ ĩtagwo Kamau rĩ
ucio ni ambite ni okite na Nairobi na goka agageikara riu ria gwaku baba akuire ri gugituika we agio no na tondu my mom ne ugite ciana ciake no angiakinya ni mieri waritie gukiri uri onete ne ugire tutikana uyo no kana no ciana ni cia maina riu ithuĩ tũgĩgĩikara muciĩ brother akwa ciauma Nairobi oka turera ri riu ndirakwira andikitwo kundu etagwo Makena ri akiuma wira ku na sijui alikuja na kisirani gani akianjia riu woka guturera agoka rimwe turaruga ngima gwe gikorogwo riko na ni brother no yakwa uraumire Nairobi oka guturera agatwira gikorora riu ni ucio riu Makena ni mwethane haria gikorora kiri murute mwike atia muri nigetha muruge ri riu brother no yakwa yo wauma Nairobi akiona ini too much mamundu yakitema lakini anakani kama akona depression ucio mwana itu ni atomakagia na mwana uria ungeinuire mucii okiri akihora piu oka kuni ena guku njari sawa riu ri uyu ndirakwira aumire Nairobi ri agiuka guturera ri ni kwauma uria wandikitwo kundu wira wa mugunda ajia guka Makena riu kwajia gwikuria kama u akiamba kwanja ni ambire Makena auma wira wa mugunda ri okiri akiandikwo no family cia haya raihu citu guku Nairobi kundu mendagia ngamitura na andu sijui alifanyana nini agioka gicagi oka gicagi ni okire na mbeca lakini we brother wangu auma Nairobi arugamite ugu oka ni okethie nywe atinde akenyo riu brother akwa yo mweri eifarwa no aratura riu ri araturugira ni areka mitugote riu brother akwa yo ndirakwa riu ona ndi uri ikarire ri akiona riu maisha maya ri mandangehota riu brother akwa endirie nginya ng'ombe ari na cia gioka Nairobi riu nona riu twatigwo nie na Kamau riu na Makena riu uyu wacoka hau riu brother yakwa gaka kanini gakiona nako gethe wira wa mugunda gaicoka wira wa mugunda twatigwo no uyu Makena riu agathiaga akanywa oko tukundingikoma inegene na nona riu turieri tu nake riu kinya rimwe ri ukaigua au agatiriri ati ona hindi oni aria manjiraga kinyua bara tondu ona ngiathire gibarwa one mbeca nywe ati ndabara kinegena riu amera rucio ni tugathie na Nyambura witu thabari ni riu utukuri iyo usiku agangai ni aragiria mundu ni kigwa mandirenda gukoma ngiona ndathi ndokeria cucuri ndaguke ni mandathire utuku kwi mutumia itagwo nyina Gathoni nikuo ndaraire riu ndi kwa nyina Gathoni rucini ri riu uri kwa nyina Gathoni no onaga gwitu ni ndonire brother yakwa rucini aikurukite kuma kioro-ini riu mathaa maria makinyire ta mathainya ndanyua cai kwa nyina Gathoni ri ngithie mucii ri nirio ndagithire brother ndi uyu anake makire karumu kao no gakirutitwo na haja nie kiuka ngitana Makena ndarete nyumba itu yari ambao na yari atumenya nie gucuthio uri ngiona itite ngionei uri murari umumana muri ari nake hake turieri ngiona eitite mundu ari agwa tu atharetagwo gitonga rikima ngai gitonga nduke ucuthiririe guku urore ni kumbe athire ya gite gia city oka no ati ariu aria makihana arugano ri na ni ndatigite ndaruga capa kwa ni ndika ndarugite kamucere na nyeni kacama ni ndamuigire kinya irio hau no ni ngaigua hinya ndirenda guko no riu aria maugaga ati barari ati ni gahe thabari magathie na Nyambura wa riu na nyona atari ngai ekire atia atumire ziuga kome guku athire ndathire gugikoma riu gugigithio guo riu nake riu nioneka ni eitete riu gugikinya handu riu na father uria to ni ndirikanaga ri hindi yo ri ni wi father Catholic itu turi Catholic matithika andu akwiyuraga no father ni athikani na gitigagwa muci uyu ri mumenye kire kirathi nambe baba ni anywa ndawa uyu ni heita riu nake brother yakwa uria witu riu wari first born kwa nake ri ni atuikire very stressed riria aiguire Makena witu ni aita nake ni akoria arafu ri akoragwo ehuka guku tauni riu brother no mukuru riu ona kaka brother gaka kwa kandikitwo wira mugunda na kugoka kumurorera rigoka akajaga ni mathire masako idakora njuke itona nyitite wira ri urona hakiri cie kunene riu ni rio nake tu riu Makena ri anywa ndawa gwi 204 nake riu uyu njuke witu ri 207 ri akoro gwake Soweto kuri ikara ona ndu ni muruke baiguire akinuka riu ni uyu riu ni muruke riu ni iba maiguire tondu ikara kundu kwa mabati riu ucio ni uyu huka
uyu riu wari mukuru aikaraga Soweto na kiathie yuragira riu kira tonire ri riria baba anyuire ndawa brother akwa nake ni aita riu uyu mukuru ri ni arona niwe breadwinner no batie riu gukorwo akiroro na nawe so riu hari akinyire anyuire ndawa riu ni ibare ni o marihiro ai uyu murukire ureka atia urauma nako ithe tiro gwacokire riu kwarorwo gwikorwo ni ndawa ya nyenje arekirete aranyuire agikua riu agikua ri nirio twagikinyire mucie riu gugikiriga mucie kuhana atia riu nona nie ni ndoirwo ni mai uyu riu ndakwira magirite mamteneri ni anjoire ngiuka gwake ni ndatiriri ni thaathita kamode na igua maundu maingi nie naigua nidi ndaigua guo hena nyina wa HIV ithe ni eita brother ni eita yes uri ungi ni anya papa ni ndawa anyuire marathon muru wa nyina eita papa wao anyua ndawa uyu ungi muru wa nyina nake ni anyua ndawa ya nyenje na ni akua arutwo nyumba thaathita muthikiriria guku ni kwa Inoro mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro mĩaraho. Maya nĩ mamwe ma maria marĩ metha-inĩ itu ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Atwarithia a ngari cia mĩra nĩ marutĩirwo mũkana wa gũtwarithia ngari matarĩ na kĩharĩro barabara-inĩ ya ĩmwe ya gũthiĩ Embu kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Komishona wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri Joshua Nkanatha augite nimekwambika mugururi wa kuitana na ngari ici barabara-ini iyo. Aheanite uhoro uyu ari itura-ini ria Kagumo gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati kuria augite gukinyeria riu matereba amwe ona ni marikitie guikio ngono. Na tuko na furaha sana kwa sababu askari wetu wa trafiki wameweza kufanya misako mara kwa mara tangu hata waziri akuja hapa na even kabla, na watu wengi ambao tunaweza hata peana tukirudi kwa record tumeweza kushika na kushtaki. Lakini hiyo sio swala unasamariza na siku moja. Najua hao ni watu wakijua leo askari wako upande huu wanaepa, lakini tunawatahadharisha ya kwamba hivi karibuni tutakamata wote na tutahakikisha nidhamu imerudi katika barabara zetu. Na Nkanatha araragia hindi ya guthurima waki wa tabarĩra cia thirikari akiuga waki wa barabara ya kilomita 9 ya Kagumo guthie Kiamaina ni urikitie gucokereria. Lakini barabara yote ile contractor alipewa na serikali ni kilomita 65. Zingine ziko sehemu zingine za county hii. So out of kilomita 65 zile amemalizia kuweka rami ni kilomita 49. Ile sehemu imebaki ni hii na zingine kidogo kidogo hapa na pale. Tunashukuru kwa sababu ukiangalia amerudi kwa site. Alikuwa ameondoka kwa sababu ya malipo hapa na pale, lakini tunashukuru serikali kwa sababu serikali imeweza kumlipa pesa yake ile ilikuwa imebaki kwa ile kazi amefanya yote kabisa. Atumia adigwa kaunti-ini ya Nyandarua ni makaire thirikari kumakuruhania tabarĩra-inĩ cia guthaitĩra muingi. Maugite kuma thuri ao mahuruka ni makoretwo magereire morito maingĩ na makaremwo ni kumetiria. Maugite ona muingi ndũmahĩmbagĩria na njĩra ĩgwete na kaingĩ mekoraga mario oika. Ni Patrice Mbili uramurika makaya mao. Alienda mzee ndio alikuwa akinisaidia kila kitu. Sasa nikashikwa na shida venye nilikuwa nikienda fanya makazi hizo kubwa sifanyagi hizo kazi kubwa. Sasa inaenda aje? Atumia aya kuma kaunti ya Nyandarua matũra-inĩ mwanya mwanya me mũciĩ
Kalau ni mashakaite ni gutiganirio ni thirikari na atongoria na gukoragwo magithitukanio muno riria kwina undu urabatara ukuria no teithio wa muingi kuhitukira tabarira cia kumaguna makiuria na kuhinyiriria thirikari nene na thirikari ya county ukorwo ikimeciria na gwithema mutugo wa kumathitũkanagia. Serikali itusaidie, itutamburukirie guoko nigetha tuhote guteithia ciana ici citu. Tunaomba kuku, tunaomba mbuzi, hawa wakina mama wachache wapate faida. Serikali ina mkono mrefu, huo mkono mrefu utufikie kwa mazuri, uje utupatie miradi ya kutuinua. Marari hidini ria atumia aige adigwa matura-ini maingi kaunti-ini ya Nyandarua na bururi-ini mathiite na mbere gukayana gucakaya ni kwagaga gutungatagwo ona riria mena mabatara maramagia. Ni vizuri sana bila kusema mengi, tunapitia nini, tuna nini. Zile changamoto ni tofauti kulingana na miaka ya mtu na umri wa mtu. Mimi nina miaka 16 lakini yale nimepitia ni mengi. Watoto shule, utaki kumtoa ile shule alikuwa kwa sababu ya aibu ya familia, utaki, ni unang'ang'ana juu chini. Serikali yetu tukufu itukubali tu. Gelpatam Inoro FM kuma mushini wa Olkalau County ya Nyandarua Getago Patrice Simbili. Mũmbunge wa gĩcigo kĩa Narok irathĩro Ken Aramat nĩ ũrĩtie a Kenya metikire gũikara na ũrũmwe hatarĩ na kũgayũkanio. Na kĩaria rĩ mwena wa Oletepesi hĩndĩ ya kũheana kĩgĩna gĩa ciringi milioni 5 kĩrĩa kĩraheanĩtwo kuma kũrĩ President William Ruto gĩkĩerekerio ikundi cia atumia na atwarithia a bodaboda. Mũmbunge ũyũ augĩte wona a Kenya maga gũkorwo na thayũ bũrũri ndũngĩhota gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Kwa sababu hatuna taifa ingine, hakuna pahali tutakopa taifa ingine, na rais na baba wameshikana, na sasa tukielekea pande ile ingine ya 2027 hapo ndio tupo wote. Sisi tunaelekea pahali moja, wakishikanisha hii Kenya ukiwa na umoja, na sisi tu wote kama watu wa serikali na wale ambao ni wananchi tunauliza twende hiyo barabara. Hatutaki watu ambao wanagawa sisi kwa misingi ya ukabila, ama pahali umetoka, ama wewe ni tajiri ama maskini. Sisi ni wa Kenya. This country is bigger than anybody. Na hii nchi lazima tuhifadhi vilivyo. Amokera mohoro mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wona ciehanda thaa 7 ya mĩaraho wanyitanĩra na niĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie. Mushi watu ginota. Wesha jamura na Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew na utume namba ire yandikitwo rungu rwa gikuniko gia soda kuri *459*3# wehotanira airtime kana besha. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nehetokene BCLB 0000258. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Ai, agani kwanyitanire muno kaba kwariama. Nini nogetio ni kura gwa thitima. Gas guthire iterigirire na gathimu gakwa gukua gicicio. Agani ndirituhirie muturire muno na no nyende kugarurira. Riu nguthamira Sun King kuria miturire yagirithitio makiria. Mena gasi theru ikinyanirie ikiro ya kuruga na marihi mayo no kahora matawa mega macora mena hinya na utheri muingi na no wigwatire thimu cia kiriu hatari na stress. Nini ndaugira stress yohoro. Karibu Sun King. Ndugetange ringi wigwatire thimu gas kana tawa wa sora kuma Sun King na ndukerira ni undu horo makiria no ucerere duka o yothe ya Sun King ire hakuhi nawe kana utuhurire thimu kugerera 0709474474 ona kana uhure *305#. Switch to more today with Sun King.
Wena Jumia, Kenya's #1 e-commerce app, wina mweke wa kugura indo nyingi original ta TV, thimo, nguo na indo ciothe cia grocery wa thogoro rabashira muhuko waku. Hora 0711 011011 kana udownload app ya Jumia. Inoro FM thita muthikiriria hena ndagika 11 mucio tukinota na Inoro FM githai-ini giathiririka itagwo Inspiration Thursday na hane utakanywereire ikerita hena andu aingi muno me mutambo-ini andu me live-ini itu nginya mwena wa Facebook mwena wa YouTube koguothe kwina andu mekuria kwa 22989 thini wa studio umuthi muthikiriria twina Purity Nyambura rugano rwake niruo turaigua no muthi raituhia ngoro kidogo nirwo ndituhirwo nani ndanarituhirwo no ni kuri hindi mundu aiguaga thina wake aruti thina ukamba kurumbuia wocio ngi riu no atuma maundu maria andu aingi mageragira mone a very shocking story. May God give her peace of mind. Pole sana Nyambu ucio kuria kwa 22989 by the way ugikorwo no wenda kwariria Nyambura nginya kumumiriria 22989 tugukuona hi a very sad story. God bless that family eta kwa Wadura asante sana maneguo tugukorwo na ndagika ta riri ta 20 uguo thiini wa ithaa riri niguo turikie na kindu 40 ndagika ici ta 30 wiketu ndagika ta 30 uguo tuko tukirikia na mugeni witu thiini wa studio umuthi no tugogera kumumiriria nginya kumwariria 22989 yes yukumenyita mwena ucio ona kuria live ya Facebook asante sana maihurite guku mnenge muno muno matogoretio ni Pius Njoro wa Gituro Anikui othe maraiga Nyambu hinya na Sadra Wajiko aratwira Nyambura yumiririe muno ni tondu gutiri thome Ngai atoe wow na as long as thina tiwa warehire thina ucio ri amenye muhoreria wa makumbiri wow ni akomahoreria very good yes no muthikina thina bena gutwariria take heart baby girl wa Ngari wa Rimuru tutieketie na rugano rwa Nyambura ona ni hindi twambiriria no haria tukinyite so far highlights ni riri mami wao ni aba apas na HIV tiguo thutha ucio baba wao anyua dawa thutha ucio brother yake itagwo Makena nake ni eyuraga ni eita na thutha ucio ri brother enge yake ni anyua dawa Kayole itiguo so acio ni andwana meherete thini wa muturire wa mundu umwe ario kairetu kanini still a very young baby kana very young girl mgeni ucio tunake thini wa studio umuthi etagwo Purity Nyambura rugano rwake ni ruo tuguthie na mbere na guthoma na ruo kono kona woni kana kiuria 22989 twaririe tuko tukikinya ndumiriri yako kuri Purity twakinya haha brother yaku wakeri riu akorwo ahurukite gwake nyumba Kayole gucoka guthia atia ni agithire agitukimuthika mucii riu twamuthika ri riu nginya gugikinya no riu riria aitire nyumba ri na nikuo habanywereire ndawa ri ni kwambindirwo nyumba iyo ikuria ithario tugiakirwo nyumba ya rumu ithatu ya straight uguo riu gugikinya hindi ira kwauraga kwari na ngwari nyumba ni kwageire ngwa riu nona tondu itutire ugarithwo na utie mundu atucugurikiire ona tuigwa Murang'a andu ni marihirwo situlibaki nyumba yenyu ikafagiliwa riu ona thaici ona ungitua guthi ona maica maritu bandu ngiota kuinuka tondu hatire ha guthi ingikuonia manyumba itu wakarindi ni twagirwo ni muturire ngaigua ta ingithie gicagi wakarindi na tondu riria nekethie indo cio ria kuri riu nani ndoka ri riu hindi gwathi uguo gwathire ri ithu riu nona ni twokire Nairobi ni ukuigua nginya guoya guikara kuu ni rio ndoirwo ni my cousin na giuka na githomithia hair dressing but we stressed ona kinya guthoma kundu ahotaga riu nirio ndacokire riu ngithio uguo ngigia kana gakairitu riu ndoka Nairobi ndagia mwana wa kairitu ri ndaciarite na mumbarugia ni mwana ena mieri 9 atia kugia ndathie Kenyatta ndaikara mwaka
Arwara. Mwana arathimwo gutire kindu kironeka. Riu nake ithia njirage ati no nyina ri atigwa ni mwana ndatuire my mom no ndiamenye ati my mom itu naugite ndakaneke ndakana tuo nake riu kuria ri kuria gwa pira-ini ri nake ucio mamu wao ni oria uga atiriri aregire gutuone nake ithe wa mwana uga atiriri ukane mwana ucio no ri akaho no ri akahona ndaikara Kenyatta mwana ni oranginya maitho riu ni ndagitari makihero tha no ndo maikuhero thari makuonagia nikuhona muhonu riu ni ria ndokire nyumba ri nduri baba ngikaira nduri mami riu ngikua aiko kihumo ri mwana uyu akuhonera kuria gwa ithe ri ndina ithe agithi uguo arakija mwana uyu ndamucokeria ri ni agwika ni ekuhona ngemune no ni gacokire gagikua agagithi kwara ng'ata no tondu kironda kia mwana ukiri kigiagwo ni mwana ukiri ngigia kahi 2020 karia kari ga 2014 2017 ire ngigia kahi ndagia kahiri nake ena mieri ta kenda ria kianjia guthinagio ni maniuru uguo ntafutie maji twitagwo ndo tafutie maji twitagwo ndo tu growth twa maniuru ngianjia gufuata kiriniki niguo nake wagia wa keri ngianjia gufuata kiriniki Mbagathi na ngimufaro kiriniki nginya almost mwana kwa rapasire na miaka 4 uyu ri kaheni akiwa pipi we kai ni wakarendere gwakinyire aforagwo ndagitari witagwo Dr. Beatrice wakinya makijira ucio mwana kamonde uyo mtoto akarende angelala usiku madamu kiragia ngamwikirira gatuni hapumui riu nona ni ukumwethera uria akiteithe riu gwakinya handu aforwo ni twaforirwo kumena mieri nginya na miaka 4 na mweri umwe nirio twaforeirwo kiriniki Mbagathi gwikinya handu makiuga riu haria gwakinya ri ni mwana kurutwo tunyamu turiku na ngiheo mweri 2021 mweri wa kanana date 10 na niĩ ngĩthio cukuru kũrĩa athomagira ngĩra teacher ri riu ni gwakinya hindi ya kurutwo tunyamu ngĩra teacher by Jayden ndakuingira cukuru mweri 9 na iko ndio ni date 9 ndio date 10 twende ndio tugĩuka Mbagathi tunapewa makaratasi juu sai lakini mimi nikigoogle ni tunyamu mwana ararutwo almost 30 minutes uguko wina mwana waku nie tugigithie twikira araithe ndukiragwo ndukahe mwana irio ndugeke atia ugigikinya wakarindira kitenye clinics tua uria ciana ciabangitwo guthithia ta wakwa ndwe wambirie gwitwo niwe wambiriirio niwe wambiriirio tugigiuko handu ta haha ndieteri hau thiini riu tuigeirwo gafomu au tukiro tukiruta ciana nguo twari nie na mutumia gwitagwo mama Maxon riu ri wakwa niwe wanjirio na nuona ni kindu kwanza na twagutu na mutumia ucio riu twakoranire ri twarora tukona ona kari na mwana haiwezi ataua ona kari na mwana ari ingi aingire nie ni ndaheana Jayden wakwa ndamwikira nguo cia thie ta mwana wakwa thie wakarindi ni thire cukuru ndera mwalimu mwana ndakuikira alafu ni ndathie riu ni twarara thibitari aroke guthie ki thieta riu ni ndi hau njikarite njetereire mwana ri ndaigire mama Jayden embu sunguka hivyo ukuje thieta ngemoria na nikuje na hizi nguo nimemtoa hapana wakarindi ndathie Mbagathi kai walinitiriti kama mnyama wakarindi mena kuu thiini thieta ndaigua makiwa simi nilikuwa na hado huyu mtoi riu ni mundu okire hau na ndiamonire uthio akija mtoto wako amekufa mwana otiririe cukuru wakarindi lakini walinitreat na ndagitari uria njui niwe wanjikagira mwana operation aliingia kama niko kwa thieta nikikaa chini kama nalia nginya mutumia uria athambagia thieta kunwe waterire wacha nikwambie mama nimeumia mtoto wako hakuna daktari mkubwa alikuwa na student peke wakarindi ndani alile mwana wako nguo wakarindi imagine ulitoka watu wakikuona na mtoto tondu uguo mako mari arwaru mani always notice ona kuri niki urekate wakarindi ni nderirwo mtoto wako amekufa hakuna hata kukuando akwambie mtoto wako kwa oxygen wacha tuone venye itaendelea hivi na hivi na hivi wakarindi uguo niguo ndarusire mwana ndacokire ndi moko matheri gwithio ria gwagithire family itu ni yakitereire onekana ithe wa mwana ni guthika mwana gugithie 2 weeks riu niria monire kenie ngithie kwi brother cia baba ikonjua kari ngimehoera ngimera mathikire mwana tugithie ni twakimuthikire gwitu Murang'a lakini wakarindi sai hata kuficio kaburi siwezangi nginya ngoinuka ndigwa mata ingeinuka
wakarindi ndacokire muci ndi moko matheri uguo riu twathika mwana wakwa wakarindi gwitũ nyũmba ũrĩa ĩrĩ ndũngĩrara wakarindi na riu ri ndũrĩkiuga atĩ ũthi kũrĩ sister ciaku iria ihikĩte wako na maisha ya wakarindi ndacokire o gũkũ Nairobi ũguo ndathika mwana Friday ndatinda Saturday ndacokire Sunday nyũmba ĩrĩa wakarindi niko mikono tupu sina mtoto na ndina naraingĩka atia ingĩrĩra lakini wacha nikwambie nĩndamoheire lakini magathi hospital Dr. Beatrice muliniweka kidonda no rĩu gũtikũrio ke mwana wakwa uruke thayo gũtikũrio wakarindi reke kwĩre ana twakinya tondu kinya riu ndokari he mutumia witagwo Magi wa Dandora niwe wendagiria mwana wakwa uniform niraiguire ndinoka na mwana ri walichukua Nissan moja tukaenda kuandamana Bagathi wakarindi mandatumirwo ngai maskini Kenya ana chake wakarindi ndatumagirwa andũ a news goka ngahonjwo nyumba lakini jioni ukiona hakuna kitu kama hiyo imewekwa hata kwa mtandao gugakinya handu but I thank even Mike Sonko he mundu atumite no riu story gwituika ndio mama mtoto na nilisaini mtoto aende theater leo nenda kwa ikinyira brother baba makiwa no kinya mwana kwa postmortem nilionekire ekeriwo dawa ya gukoma nyingi kimweza nikambaki hivyo bila mtoto but I thank God sai ndena kaire tukamia kaere na meri kenda ndigatigire ndikia wakarindi watu upitia nie ndire ndona mundu kuhikukira ngoro mundu tungiaria kiande ngurira riu na ikio ndira itururire ndirauga ndikwenda kumenya uria andu makuga kana uria magwika na kuria wakarindi njikaraga watu wanajua I am rich wakarindi mimi najua kufake vitu wakarindi nie njoe gufake maisha wakarindi ona kuria njikaraga ona ngimera ndiha matingitikio na matuika noguo niguo njikaraga no ni uria wakarindi nilianza kupitia maisha demo nini ngegerera maundu maritu riu na mariko na moka ni unaweza overcome riu tore tuciarite nake ri taru he murata wake witagwo Maina aturaga nja Ngai purity uri ngoro nene unasikia kuvumilia no ti ngoro ri nene mani kurora nduri nyukwa nduri thoguo utaenda wapi wakarindi nie nginya tatha ici njugako I wish kwetu wakarindi heka nyumba kega ikithii no thie nie ni relax wakarindi mi ufake maisha Nairobi mi ufake maisha ni fake maisha Kai watu wakarindi Neruo ugirite mwana cukuru kamutwara thibitarĩ nginya kũhũrwo kũu Dandora atĩ nĩ ararĩirwo 300,000 na niona twathiĩ bondi room Mbagathi ndameta nĩ gwatuĩka nginya tũigĩrĩre kesi ndameire niĩ gũtirĩ kesi kĩenda niĩ wendo ũrĩa ndĩrendete mwana wakwa na ndingĩenda kũigua kana no ndĩhu wakarindi mandaneanire mwana ũguo mpaka I hate myself wakarindi ona thaa ici mimi nakanga kwa nyumba nikikumbuka huyo mtoto aliyejua esi kama sikumpeleka hiyo theater tungekuwa na mtoto wangu sai I blame myself nĩndigua ũru mũno tondũ ko ndiatwarire mwana ũcio maybe angĩkua mpaka woyo ũngĩ nĩ survive ũyũ mwarũmanĩrĩire ũyũ mũtumia ũyũ mwarũmanĩrĩire mwana wake na kesi mtoto amekufia theater upeane wako but I thank you mama tulijua ni huko lakini alinishikanisha na Pastor Kim wa Full Gospel but ucio pastor maroga mananie na mahoya wakarindi umerudi Nairobi una mtoto wasoka nyumba ile urari wakarindi nduri na mwana but I thank God sai niko na kasichana kako 2 years 9 months wakarindi maisha ni marituhagira andu lakini kufake maisha Nairobi watu wana fake hau ni haritoe we Nguganda maweko maku nyanere yo ndio nyumba yenye ilimbakia uria kwagereire kiria gutiro naki riu brother akwa ndirakwira wikaraga kuu ri iyo rona hau ni yake theini gutire kindu gukoragwo kikanaki riu ino ni yahurirwo ni ngwa ino riu kwahurwo riu nona ithu tutiari undu tungika wakarindi yes ni gukiri na brother cia baba lakini wakarindi utaenda kuonania kubebe kama mtoto wako
Hakuna. We. Tuna Purity Nyambura thĩinĩ wa studio mũthikĩrĩria mũthenya Thursday ani John toko mũmĩrĩria. Twĩkĩte nĩ watigwo nĩ mami wanyu wĩ mũnini baba wanyu athiĩ brothers ciaku ciana ciaku igĩrĩ na rĩu mwana na othe gũtirĩ ntamenya nĩ kũrĩ gĩkuũ kĩa mũrimũ kũrĩ gĩkuũ kĩa mũtino wa bara icio nĩcio ciĩtagwo ikuũ cia ndũire atĩ kairĩtu gaka tondũ nyina nĩaugĩte ndagatuo gathiĩ gũkuĩra moko-inĩ ma ithe onake nĩ kana gaka gaciarwo gathiĩ gakuĩra thieta atĩ nĩ kaheo ndawa nyingĩ ya kũgona gakua ũguo Kiruruinĩ gĩaku nĩonagĩra ciĩko ciaku ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga ũrĩ Ngai. Hena andũ aingĩ mũno me mũtambo-inĩ Kamonde andũ atunengire Purity ndagĩka ta 5 ũguo tũrĩkie nake ũmũthĩ mũthĩ nĩ tweka show ĩna mawĩigwi tũtangĩ-expectire na nĩ mwageithio sana nĩ Wakamano wa Kirere arauga poleni sana na pole sana kũrĩ Purity kabanie macio mathĩna nĩ maingĩha mũno kumbe ndĩgĩtonga tagwo Njoroge Trocadero asante sana Njoroge na Ngai nĩnjũĩ nĩagũteithia Purity na nĩakũmũhe rĩngĩ nginya ũira mwerũ tukĩrĩkia ũmũthĩ maũndũ makorwo me mega akorwo na ti perfect at least macenjacenjie rĩu kairĩtu gaka gakũkĩra na mĩaka 2 wauga ke ndĩkia nĩkuo gatigire ũgĩũka na bado na kore kuhĩrĩria microphone na thĩna ũcio wa maniũrũ kuhĩrĩria microphone na bado nake rĩ nĩaronekire kĩndũ nĩ nyamũ ĩno ĩtagwo ikitia magonjwa ya mapua ĩtagwo synosis nĩ mũndũ andĩkĩte haha ĩtagwo rĩrĩ nĩ ndĩragatwarĩte last week tũrarĩ Margaret Kenyatta nĩ ndĩramũtwo no we anjia too late kũng'orota no amũmũrĩka rĩ nĩ ũrona no nĩ andĩkĩirwo ndawa twagũrire mwene ya gũspray but no itirĩ na kĩrĩa nĩ rĩmwe no njuge nĩke rĩu rĩa niĩ ahingana nĩ kũmũkĩria ndĩmũkĩragia onako kena rĩu ga condition kau karĩ na kaboy Purity nĩagũtũhe namba yake thutha wa kahinda gatarĩ kũraya nĩagũkorwo tũhe namba yake nĩ njũĩ hena mũndũ nginya ũngĩenda kũmũmĩrĩria na no twende nginya ũkĩmũmĩrĩria rĩ ũmũmĩrĩrie na njĩra ĩrĩa ĩ ya mana waragania nĩ ũkoraga rĩngĩ nĩ wakora wagwa moko-inĩ ma mũndũ ũrenda gũkumania hau ũtigarĩte najua hivyo that is true so ikonyo kwenda gũteithia Purity mũteithie wĩna ngoro njega no muonie njĩra ya ma atĩ condition hiyo ĩtagwo synosis ĩtagwo synosis kũhingara maniũrũ oya tũhe namba yaku Purity na nĩtũkũhoera nginya kairĩtu kau I know she will be well I know she will be well in Jesus name Kamonde haha Kamonde nĩahoyaga mũno na nĩnjĩtĩkĩtie mahoya ma Kamonde nĩ mathiaga so nĩnjũĩ thutha ndagĩka ta ĩmwe ũguo ũroka nĩakwamba atũhoithie o haha mĩtambo-inĩ no mbere ndareke tũheane namba yaku ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũraigua rĩngĩ nĩ wende gũkũnyita nginya guoko na nĩ wageithio nĩ Wambui metereire ũmahe namba yaku nĩguo mamenyera mangĩgũteithia nginya ciugo cia kũmĩria mũndũ nĩ njiganu mũthikĩrĩria na nĩ njũĩ nginya kesi ĩyo yaku ya kũndũ gwĩtagwo Mbagathi tũkũrũmanĩra nayo tũmenye nĩ kĩĩ kĩarĩire kĩngĩ tũmenye kana hena justice ingĩonekana rĩrĩa gwatuĩka mwana nĩ athiĩ mũrwaru mũrimũ fulani acoka atuĩka nĩ ndawa heo in excess tũkũrũmanĩrĩra twĩna reporters aingĩ iganu tutafuata tujue uma wa ndeto ĩyo exactly wĩ ha mwena wa thibitarĩ naguo tũmenye nĩ kĩĩ kĩarĩire kĩngĩ twe namba yaku Purity 0721 890 243 cokera rĩngĩ kahora 0721 890 7243 243 0721 890 243 0721 890 243 namba ĩyo make it silent 0721 ngĩndĩ mĩcokere
07 ndio mundu urandika muthikiriria 0721 890 243 iyo namba ya Purity murenda tuhoere ya itithihane arabatara ngai muingi muno na andu marauga ginya ni maratara maundu ma deliverance and what not no maundu macio ntukutariria aria mohigiriire ni njui hena ginya atungatiri aingi muno me mutambo-ini maiko makinyita ginya Purity guoko ni twi gutiundure magangai mahoya ni mukila kitu no things will be well Purity maundu ni makwagirira turumanire na maundu macio ginya twariria hai kinya gwa ikinya tumenye ginya ndona atonia kuria ni muciuria atonia uria kuhana ona ti kundu kungiino na ni painful mundu agithie mathiko ikabiria te nduri ginya hakurara ugathie mathiko ugacoka the following day ningi onete toinuka aria twathire na mathiko ri kai atumauka kuga kai na nigweteaga Nairobi na wakana aria mwathire nao aria magutwarire ati ni wezo kai mama tieragwo mati mundu wenda riu mawakarire mone no konde na hinyo ndu ingithondeka mucie matike uria twarie ma wakarinde kai rugame tuhoerwo ni kamunde arutikuria uteithio kuma ate mutungatiri wa outside kamunde niyo kuhoera Purity na ni njui no rugano rwake na ntugutiundure magangai the meantime muthikiria namba ya Purity nya tunengera 0721 890 243 that is what Purity 0721 890 243 that is what Purity ne garibu kaito hoe mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo we kihumo kia maundu mothe mega we wari kuo we ngai wa ma ngai uria watongoragia Israeli makahotana we wokire ugitwarana hamwe na maithe maitu na nduri wahotwo ni undu ona omwe kwe hindi muturire ukaga ukarituha tukemena tukenyarara ona tukona ta watutiganiirie ona ringi tugakunyarara mwathani na ringi tugathie kwago na araguri gucaria uteithio aria watuheire tuikaranagie guku thi nao matuheage ciande cia kurerera magoka magabatithia mathina maitu maritwa makatwira ngai bitu tugeragira maundu macio hihi ni undu wa gukunyarara mangi makauga ngai bitu ni kirumi kia mucie angi makoiga ni maundu mangi matumite na thutha matari na uma andu mwathani witu ngai wa maithe maitu we wari kuo ihinda riri wi kuo na ni ugutura tene na tene tuoka kuhotha muturira wa mwari wa ithe witu moko-ini maku Purity witu ndaguthaitha we unjiguaga we ndanarĩrĩra ũkanjigua niĩ wanahonokia maũndũ-inĩ maingĩ wanahonokia na ũgathara muoyo wakwa ona wanathara mĩoyo ya andũ aku maũndũ marĩa wekaga matukũ ma tene ona ũmũthĩ wĩna hinya wa kũmeka mĩrimũ ĩrĩa wahonanagia matukũ ma tene ona ũmũthĩ wĩna hinya wa kũhonania ngai witũ wanoya andũ kuma rũkũngũ-inĩ ũkamatua andũ kũrĩ ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũrora ndungata ĩno yaku ndarĩ na hinya mwathani mũhe hinya ndarĩ na ũhoti mwathani mũtũmĩre ũteithio nĩ kũrĩ na andũ mwathani wĩigĩte mũhuro wa riũa na nĩ marĩ ngoro ya ũmũndũ matũme mũtũrĩre-inĩ wa Purity tũngĩgweterera ũke we mwene no wage gũka no nĩ ũtũmanaga ndagũthaitha ũmũtũmĩre ũteithio andũ arĩa me ngoro ya tha andũ arĩa manyitanagĩrĩra arĩa ngai witũ mangĩhota kũnyita mũtumia ũyũ mamũteithie one kĩhoto gĩake ona mamũteithie nĩ ũndũ wa kairĩtu gaka mũhete geta kĩrathimo tondu ciugo ciaku nĩ ciugĩte atĩ mwana nĩ maciara ma nda nĩ ngerenwa ndagũthaitha mwana ũyũ ũtigarĩte ũmũtue gĩkeno mũtũrĩre-inĩ wake reke agatũra atuĩke mũtumia mũnene atuĩke mũtumia ũrĩa onagwo nĩ andũ aingĩ na atuĩke kĩonereria kĩa ũrĩa ũrathimanaga ndagũthaitha we Emmanuel ngai wa Isiraeli wĩtĩkĩre mwathani kũmũtũmĩra ũteithio wakuĩrĩire mĩrimũ itũ gĩkĩrwo ngũbia ya mĩigua ona tũtarĩ twarwara wakuĩrĩire mahia maitũ ona tũtarĩ twehia mũrimũ ũcio wonekete thĩinĩ wa mwana ũcio kĩhonio nĩ tha ciaku kũrĩa guothe gũthiĩ tũma mandagĩtarĩ macio marute wĩra na hinya wa roho waku nĩgetha ngai witũ naguo teithio ũrĩa wothe ũrabatarania wa kĩmbeca ũtũmane nĩ tondũ wĩ wa ma naguo mũtũrĩre wake kũrĩa umĩte kũrĩa guothe mwathani witũ makinya make marangithĩtie ũreke mwathani ũrengerũrĩra rũu waigire mandĩko-inĩ maku matheru atĩ matukũ marĩa makarigĩrĩria gũtikagĩa mwana ũkaherithĩrio maciari mahĩtia ma aciari yake na gũtikagĩa aciari magakua mũtharaba wa ciana ciake ũyũ mwathani nĩ agereire maũndũ marĩa maithe mao magereire ũyũ nĩ agereire mĩnyamaro mwathani ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ aciari yake ndagũthaitha mwathani ũkinyie ũndũ ũyũ mũthia athiĩ na thayũ
ciana ciake cioke mwathani ithiete na thayo maundu maya mothe managumira family yao makwĩita na kwĩyũraga mwathani angĩ makanyua ndawa mwathani angĩ makathiĩ na maticoke ndagũthaitha ũkinyie mũthia ciana ici itiũĩ wega kana ũru itiũĩ kuma kana gũtonya kana gũtonya mwathani reke methiĩre na thayũ nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho nĩ tuge amen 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 Maria mothe utekeire baba ikariganirwo nari ndigatiga kuga uri mwega ndigatiga kuga uri Ngai Maria mothe utekeire baba ikariganirwo nari Asante sana ginya kuria muthikiriria ratwariria kuria gwa 22989 ndomireri nyingi muno ginya kuria mwena waka wa a lot of SMSs twada kurekereria Purity niguo athie arore ginya kana kawatigire daycare ni mathaa maraji niguo amenye ginya uria gagũikara sio ni sawa nigucokia namba ya Purity ringi atucokerere namba ringi ni 07 tugera ringi Purity wito 0721 890 243 0721 890 243 0721 890 243 Natiguo Ado marakwira ye hinya matongoretio ni Merishi aruga let's support her financially with whatever we have and God will see her through. Hey, the mego kuni marakwira tuiyumiririe ni tondu maundu mothe mekikaga na hinya wa Ngai na hey akaridi sawa ni rwaigwa guo itie ndaigwa guo muthenya ndamaka ona ndikumenyaga rugano runo tukwamukira onani no reke tuge maundu ni ma Ngai na injo ihoya riu twahoya ni ria kinya Purity thengio ni gutugenera thengio kinya ni kuona inoro ni rikiande giaku urutwa murata waku kahingo koguo wothe asante sana tugutwara nawe haria hothe tungihota ni njo andikitwa mohoro mekuo marumanire na rugano rwa Mbagathi tumenye ni kikiarire kingi the meantime na muthikiria wa inoro nawe bumper to bumper we hoyaga hoera Purity hoera mwana wake muhoere thayo hoere ginya kuhona kwa meciria na ginya kugacira thank you so much God bless you tafarira tweka etagwo takanyuire muthikiriria na ni waigua ugo jado ni magereire maundu maingi muno aikowe na rugano rwaku na no wende ukorwo ugiciana ithwe no thie page ni ya Wakaridi wa Deithi kau ni mwena wa Facebook Wakaridi wa Deithi ikia rugano rwaku mwena ucio ntugukuhurira ingi no thie page ni ya Simon Kamonde ugo ni Facebook twaririe ntukwaria nawe onawe uke haha niguo komagiriria mundu ragerera kanyamu akamenya haya henongi ugereire ona makiria akeyumiriria na fatane kumenya ati kaundu kau uragerera gatikorwe kanene kwi Ngai tondu gutiri undu umuremaga thaa thita muthikiriria na ndagika 38 guku ni kwa Inoro. Good afternoon mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM Nyeri, are you ready? Yes, Galana Energies riu ni tukinyite county ya Nyeri na tugakorwo haria hetagwo Kenyatta Road. Jumaa ino ni tukahingura kinyuiro kieru kia maguta kia Galana Energies. Shamania na ithwe tugikunengereria bigiga ya iheo mwaki kuguithia maguta, fuel voucher oro ndomwe na lubricants. Tukahingura tene kosa uchekwe. Nyeri, are you ready? Reu kou tukaugaga tuguta tutu titwa goro ni tuguithie thogora. Inoro FM anga ni kwanyitanire muno kaba kwaria ma nie ni nogetio ni kura gwa thitima
gasi guthire iterigiriire na gathimu gakwa gukua gicicio anga nĩ ndĩritũhĩirie mũtũrĩre mũno na no nyende kũgarũrĩra. Rĩu ngũthamĩra Sun King kũrĩa mĩtũrĩre yagĩrithĩtio makĩria, mena gasi theru ĩkinyanĩirie ikĩro ya kũruga na marĩhi mayo no kahora kahora, matawa mega ma solar mena hinya na ũtheri mũingĩ, na no wĩgwatĩre thimũ cia kĩrĩu hatarĩ na stress. Niĩ nĩ ndaugĩra stress ũhoro. Karibu Sun King. Ndugetange rĩngĩ wĩgwatĩre thimũ gas kana tawa wa solar kuma Sun King na ndũkerira. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria no ũcerere nduka o yothe ya Sun King ĩrĩa hakuhĩ nawe kana ũtũhũrĩre thimũ kũgerera 0709 474 474 ona kana ũhũre *305#. Switch to more today with Sun King. Igira thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wĩgwatĩre airtime na mbeca, wanywa soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩhetũkene BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ ũndũ wa kũrakaria mũndũ kũrĩhĩra indo mbeca nyingĩ o rĩrĩa ũngĩhonokia mbeca icio etiguo yona kana gũte mahinda maingĩ taũni ũgetha indo itiganĩte iria ũrabatara. No wĩna app ya Jumia ĩrĩa tongoretie, wĩna mweke wa kũgũra indo nyingĩ original ta TV, thimũ, nguo na indo ciothe cia groceries wa thogora ũrabacĩrĩra mũhuko waku. Wetia kĩrĩa ũrabatara kuma kwa Jumia ũrareherwo nginya gwaku mũrango-inĩ kana nduka-inĩ ciao makĩria 240 gũkũ bũrũri-inĩ, ũkarĩhĩra kĩrĩa wetia wakinyĩrio na ũngĩreherwo kĩrĩa ũtegwĩtĩtie wĩna mweke wa gũcokia. Download app ya Jumia ũmũthĩ kana ũhũre 0711011011 wetie kĩrĩa urenda. Jumia, tuko mtaa yako. Jumia, kila kitu bei poa. Moikari wa Thika nĩwĩharĩirie. Ndungata ya Ngai Apostle Dr. James Ng'ang'a hamwe na Apostle Charles Muturi nĩ maragwĩtĩra kesha nene tarĩki 26 mweri wa kenda na crusade nene makĩria ya ũhonio na ũkũri tarĩki 27 na tarĩki 28 harĩa Borori Open Grounds kũng'ethera kanitha wa Neno Evangelism na Astro Petrol Station Thika. Ndũkanatĩre, amu ũrĩa Ngai angĩka gũtirĩ mũndũ ũngĩka. Makere na hinya na thutha thuno ĩtengerete kũigwata igĩikara thĩ niĩ hurũke no ningĩ thũ nĩ kũnyita nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya na thutha thuno ĩtengerete kũigwata igĩikara thĩ niĩ hurũke no ningĩ thũ nĩ kũnyita no harĩa nĩndĩrona Jesũ no anjetereire ĩkĩerũhe aembere ene na moko na njĩra
Jesu wakwa no anjetereire ahurokie mathĩna mothe mathĩ na anjĩra we mũtoria wĩhe hinya gĩtũmi niĩ nĩnjũĩ Jesu wakwa no anjetereire ahurokie mathĩna mothe mathĩ na anjĩra we mũtoria Erona Jesu no anjetereire Namoko, namoko, namoko. Thank you so much. Etagwo Dr. Sarah K. Anyitanire na Shacha team. Yes. Etagwo gacubirikana pale kilele na kwina andu aingi muno me mutambo-ini. Matongoretio nginya ni ndagitari kama wala neta ndamuona sana. Yes. Na pato waendera sharauga atiriri. Amoso watoto ofan na hata my guardian alipasa na nilikuwa nadhani nimefika mwisho wakarende but hiyo story hiyo demi imenipea courage umegete. Wakarende tathakira andu migamboro wa subu etagwo Jafula santa sana kamudegeithia wa Karidi ni Sami Wanyama nikiwa makutano ya Ravina santa sana. May God see her through. Nejimi from Kikuyu, such a powerful prayer. Amen, amen, amen. Wakarinde mwambie pole sana, nitumie namba yake pole sana. Reverend Muturi, please ombea purity please in Jesus name. Ega kuikadara tu hamwe sana asante sana. Ntwa hoera ntuwe mahoya mashiotiare ne makinyite. Mware witu we hinya thini wa mwathani ucio ugwitwo Nyambura ndaigua ni wanyumba gwitu ni yego githunguri na thome the free 11 kana 113 verse 7 na gena thayo. Amen, amen. Pia mimi nikiwa theater walinichenjia mtoto aya na kwenda DNA hawakutupea result. Aya Shaitani agerie Ayubu Nyambura kwa ugo hoya Ngai todo ni ogotoria ni mwagi dawa azubukia MCA mtarajiwa. So asante sana. These things happen. Yeah, it looks like mundu no acererwo ginya no acenjanirio mwana. Mundu ginya ni athia agacenjanirio mwana. Can you imagine eh? Ni nditaigua. So this kugwa maundu mane mahanika. Ugathie thibitari ugacenjanirio. Na kugathie gukaungumania atiriugi ginya weka DNA wathi weka DNA ukaimorizo. Na mungu ajetigire 12. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Ceceni hakuhi nawe. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Anta Fidelis Wang'ang'aro kahaha ikihanda thaa mugwanja na hamwe na maundu maria gutumanyithia ni ati andu eri gukua na kio kiomwe akigurara thutha wa kugwirwo ni tangi ria mai mwena wa Juja Kiambu County. Igicunje kia 63 harĩ igana kia Kenya gutindikwo ni ngarama ya muturire uthuthuria wa Infotrack kuonania na mugururio wa kuitana na ngari cia mira iria irauna watho kwambikwo barabara-ini ya Mwea guthie Bumacio na mangĩ maingĩ moho-ini maitu ikihanda thaa mugwanja. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you.
Huthira ndege cia gikiro kia iguru cia Fly Emirates gucera kundu ta China Mainland, Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou na Shenzhen. Kenerera utungata wa gukuohorerete wega nginya oja wa bururi, utugo no tana witu wa kimabũrũri, ukenerere mitambo itu 3500 ya gugukenia na gucanjamura, na oho huthira utungata witu wa wifi hatari marihi. Ndege citu ciumbukaga o muthenya kuma Nairobi nginya China Mainland itwikanirie Dubai. Oya kanya gaka onawe ukenerere uthii wa ndege uria ukwagiriire kuringana na mibango yaku ya biashara. Fly Emirates, fly better. Ini uri waria cabaci ona kana ngima kwa mundu ukaiguitare na mucamo mwega ona kana ukona mutu wiyuire hangarata. Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino ni mitu ithondeketwo na ubaciriri munene na ikuheaga cabaci horo ona ciina mucamo mwega. Kumenya maingi megi mitu ya kuma Palea Millers, nyitanira na Jeff Kuria o rucini tukihagaria. Ai, anga ni kwanyitanire muno kaba kwaria ma. Nie ni nogetio ni kura gwa thitima, gas guthire iterigiriire na gathimu gakwa gukua gicicio. Anga ni ndirituhirie muturire muno na no nyende kugarurira. Riu nguthamira Sun King kuria miturire yagerithitio makiria. Mena gasi theru ikinyanire ikiro ya kuruga na marihi mayo no kahora kahora, matawa mega macora mena hinya na utheri muingi, na no wigwatire thimu cia kiriu hatari na stress. Nini ndaugira stress yuhoro, karibu Sun King. Ndugetange ringi wigwatire thimu, gas kana tawa wa sora kuma Sun King na ndukerira. Ni undu horo makiria no ucerere duka o yothe ya Sun King iri hakuhi nawe, kana utuhurire thimu kugerera 0709 474 474 ona kana uhure *305#. Switch to more today with Sun King. Ugiteri no utheri mwega wa farafara ukireherwo ni Inoro FM. Gutiri kindu kimakagia mutwarithia wa ngari ta hindi iria oimirira kindu atekuonaga barabara-ini oro rimwe na agekora ni guthia arathie gukigutha, aguthukagira breki oro rimwe na ringi no ekore ni agutha kindu kiu, kana hihi ona ngari yake ni yora barabara na yagaragara. Reke ngwaririe we mutwarithia wa muithikiri, tigirira muithikiri waku wina reflector niguo mutwarithia wa ngari ahote gukuonera haraihu na makiria muno riria kwagia nduma, niguo ahote kwibanga uria egukuhituka na njira iria yagiriire. Oho ni ndaririkana ati to mutwarithia wa muithikiri tu wiikagio gwati-ini uyu, ona aria makoragwo na ikari cia kugucio ni ng'ombe kana ndigiri, orona inyui ni mwagirirwo ni gwikira ikari cianyu reflectors niguo mwigitire, mugitire nyamu cianyu na mugitire ahuthiri aria ange a barabara. Ugiteri no utheri mwega wa barabara wareherwo ni Inoro FM. Baz thaa mugwanja tigitie dakika ithatu na Slay Queen wa Elbago na gaithike sana. Yes, yes. Esther Du asante sana. Na muduretu Kamau DK wa Kaibaga, thank you muno. Helen Magnesius, yes. Steve Touch asante sana. Admiro Kingori wa Magumu, thank you muno. Ona Jathimana hari ya flyover. Ona Shiro wa Uhuru Market wamuona. Kimotho Lefty, John Agishiru, Wanyoike Wajiko, Shiksa Justin, asante sana. Yes, yes. Shiro wazimana wamona hado muhiuko. Nidamuona. PK wa Mzoe kudogota Dandora phase 1 aragwa geithio sana. Nidageithika sana. Na murato ake witu etako Macharia wa Maina na birthday umuthi. Happy birthday Macharia wa Maina. Ini. Rachel Jenga. Yes. Ata nimemuona sana ketuge twina arumiri nyingi muno. Tutingiota gucikiomania ciothe no hari muthikiria witu nginya watwarana na ithwe amathaini macio matatu ma mcerere. Asante sana. Asante sana. Etako Dr. Mugikonjo. Dr. Mugikonjo is here. Yes, kamera zinaniona. Kamera ni iranyona. Asa. Kireke hinga maitho korwo itiranyona. Uko hana atia. Dino ngoririo hingorie maitho wega wone. Ni urona uria kuhana. Rutiri uru. Tarora mwana waku wa motho.
Ano wona ithe ndrona riera ria rihana. Nĩ rĩega. Riera rĩu ti rĩu. Riera nĩ rĩega. Ĩni. Wera izige konyore ucio niwe ngomisa gukora guku. Muthi ndokaga. Ndokaga muthi. Koguo ndenda kumuona njuke rucio. Rucio nie ndigoka. Ngore mo ikonjoga hezi konyore cio niwe ngomisaga kuona guku. Nikioka riu ndakiri kuona no magarire. Ti wega kumudi kumwendagira wega. No magarire riu. Kumwendagira wega. Mutigeciria ati ni wega. Mungejira ndimunengere kiria ngumureheire ri. Tutikwenda. Ni mukwenda? Muone uria kiria ngumureheire. Mwetene ni ukamune rucio. Mureheire baradu. Ni urahurwo baradu. Acha. Ya twahuragwo na mami baradu ne. Kwana atia mo ikojo. Tukarongeka. Kindi na uru by the way. Muthenya wa rucio kuria mwena wa Nyerere. Kuria Kenyatta Road. Galana Energies. Nikuo magakorwo rucio makihingura ruhonge rwao rweru rwa mwena wa Nyeri. Na ngwiciria ni ruo rwa 60 mena honge makiria ma 60. Koguo ni magakorwo makihingura ruhonge rwa kuria mwena wa Nyeri haria Kenyatta Road ya Nyeri. Kenyatta Road ya Nyeri. Na maundu magikorwo macikite muno. Jeff Kuria na agakorwo agikinyia mwena ucio. Na uririkane Galana Energies ni marakungwira miaka 25 kuma riria mambiririe gutungatira andu kumahe kumenderia maguta magutwarithia ngari petrol diesel na indo iria ingi ciothe ona gas ni makiendagia na ni miaka 25 koguo ni marakungwira na njira nene muno nikio muigite matigutigirira andu arware mutigutigwo na thutha ni marahingurwa petrol station njeru na muthenya wa rucio makihingura wa ihinda ria mweri umwe ni marengete thogora wa maguta na ciringi cigana 2 ciringi 2 koguo uwanywa lita 2 ikare uguo na Jeff Kuria kuringana na watho ria umite ni ugakorwo ku rucio rucini Jeff we haririo o riu tutirenda ona hanini tutirenda gukamis ona ki mwago wa Galana Energies magikinyia town ya Nyeri koguo jamba ciothe iria irutaga okorwo ni andu a boda andu a maheana gotungata wa ngari ici cia gwitia na thimu ta wingo wanyita andu cio othe matereba ma matatu marori kinyuothe twenda mugakorwo mwikinyitie hau na muririkane maguta ni marenga na ciringi 2 koguo hatiri undu wa kweyohana jam kuharuruka hau ni undu wa guthie gukungwira Galana Energies kinya miaka 25 na ohori makihingura ruhonge rwa Nyeri na muthuri twetaga Morris Mwangi wa Ruingi niwe wendagia inoro ku mwena ucio wa Nyeri ni uyu guo wa Karende ni umwe tukakimugeithia mundu wetagwo Bogo reporter witu ku tukamuera guoko etagwo Peter Ngure ni muini ni umwe Peter Ngure uyu neta kagoti gake uria kairwo gakwa thaka murio no anyita niguo akona maundu Nyeri ngengwire ungeigwa Jeff gukinya handu ri ukamenya mwago ni munene ukamenya mwago ni munene ni uhoro munene kuria Nyeri Kenyatta Road tukihingura Galana petrol station njeru ya Galana Energies na turoiga atiriri toni miaka 25 Galana Energies irakungura miaka 25 turoiga Galana Energies 25 strong keep moving 25 strong Galana Energies 25 strong kana nego gutungatira muhuri wa biashara na magutungatagira gukuha maguta weo ugeragira barabara cia rete barabara cia rami othe ni mageretie kuingira miene yo yothe koguo nduri rucio nitene rucio nitene kuria Nyeri ruhonge rwa Galana Energies kabisa 25 strong tutigae ko ginya tukimahurira thimu uguo ai akirio ginya no ginya mwago ucio ri no ginya uthio tambitio ndakena muno ndu akweka mweke kau witwa murathime na mweche wega I love you guys we love you back asante yes asante Dr. Mugi Kunjo Anyeri maikara metiare gwira ku ni home magokira tene mathie hau ni njugutikaga ri to discount tatu iyo ni discount nene muno ya maguta tubo getweke handover nawe Engi daktari Mugi Kunjo niere yana weka handover na kamode aya kamode ni handuga and by the way kamode ru wigire kirathio na riu
Ingira kirathi kia riri Eh. kio hutia. Kiu kiheo wina kio. Kio hutia wina kio. Tujagio uguo. Noigua. Acha. Na tuhoyaga uguo. Tira itherũ. Ndetiguo. Agithioneka ndetagwo Elima korwo kuria ngaru akenamba. Ni ndageithika. Wakaridi. Wandeithi. Ndeithi ni baba wanyu. Ule ni yake nyuma gare. Nenda kumaga. Joma iria nyu hare hama saa 8. Ona ndarikia ndiroko guku join. Ti ate ndiroka tuinuke. Ndirainoka na ihenya. Turi ona kera. Turi ogo. Turi omairia. We niwe guku. Riu ni ndi guku na ni haririirie andu horo ucio na ndikomenyaga kengwire Ngai ni aragia tondu ni nguhaririirie kuhunjia uhoro wa riri na ni ndiramenyaga muturi ni eguthie nie Ngai anga ni anjaragiria na ndirehariria na rucini ri ingikuna ibuku riakwa maundu maria nyandikire haha ri ni ngwenda atwari uhoro wa riri na muthikiriria uhoro wa makumbi na huhukanio cia muturire kihuhukanio kingiuka mugikunja ri mathaa ni makinya ri kingiuka githuraga ugwe ungigwa utuikaga bara ya kugererwo ni aya angi na magakoranga magakonini ukuagira hau bata ni kwihanda ucio ni guhora tukwanya na mwaga uria mwega ri ni turuta na nyoni iumbukaga iguru muno ndetagwo nderi etagwo ngoru iyo ithiaga na kuria iguru igakuo ni kihuhukanio kiu ikahota guthie kuria etari yakinya oguo na kihuhukanio gioka ri tiga oguo wiga ndukagwe wihande wega ikuonia gigutware kuraihu muthikiriria nie tukona na rucio thiini wa githiririka twakona DJ Baja mwitagwo Gikonyore Kamode na Wakarish the meantime Simon Kamode ni aroka no Brenda ya Fidelis Wanganga abia tware metheni tia mohoro atumenyithie kuhana atia toni thaa mugwanja cia miaraho gukuni kwa Inoro. Good afternoon mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Gukua nake ungi Oro miaraho andu eri gukua nake ungi akigurara thutha wa kugwirwo ni itangi ria mai mwena wa Juja Kiambu gicunje kia 63 kia a Kenya gutindikwo ni ngarama ya muturire uthuthuria wa Infotrack kuonania na mugururi wa kuhitana ngari cia mira iria irauna watho kwambikwo barabara-ini ya Mwea guthie Embu Kirinyaga. Wafanyikazi watatu kati ya wale watano waweza kuangukiwa na hiyo tank na wawili walikufa papo hapo. Najua hao ni watu wakijua leo askari wako upande huu wanaepa, lakini tunawatahadharisha ya kwamba hivi karibuni tutakamata wote na tutahakikisha nidhamu imerudi katika barabara zetu. Kurelia itangathitwo ni gukorwo nini ihinda riri muno na no yage gukuria irio kuringana na uria ciagiriire. Irio iria tumenyerete gukuria mbembe, mboco, waru, ngwaci na kuhanda ihinda-ini riri ni undu wa mbura iria ironeka ni gukorwo nini muno no ciage gukinyaniria. Amukira ngethi ciakwa mathaini maya mega ma miaraho ngunyite ogani metha-ini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria thaa mugwanja andu eri ni marakuire na kionge aragurara uru thutha wa kugwirwo ni itangi ria mai kiganda-ini kimwe gia guthondeka katoni mwena wa Mirima-ini tauni-ini ya Juja kaunti-ini ya Kiambu. DCC wa Juja Daniel Dege augite eri aya marari gatagati-ini kandu atano aria marathondekaga itangi riri no kwa mutino itingi cia thimiti iria ciratirite itangi riri iguru ciraunika na kugwa. Atatu aya
marakomeirwo na itangi rĩrĩ na maĩ na erĩ marate mĩoyo yao hau omwe nake akĩhanyũkio thibitarĩ kũrĩa arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti arĩ hatĩka-inĩ. Ndege ugĩte ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo na arĩa mekũnyitakana na mahĩtia ma kwaga ũigĩrĩrĩki nĩ megũtacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. Wafanyikazi 5 walikuwa wanafanya kazi, walikuwa wanajenga tangi ya maji ambayo ni ya iron sheets, lakini ilikuwa supported by the concrete pillars. Kampuni yenyewe inaitwa Pulp and Paper Company Limited. So hao wafanyikazi 5, hiyo tank ili collapse. The pillars ni kama zilikuwa weak, zika collapse. And on the process wafanyikazi 3 kati ya wale 5 wakaweza kuangukiwa na hiyo tank. Gĩcunjĩ kĩa 63 harĩ igana kĩa Akenya maugĩte ngarama ya mũtũrĩre nĩ matindĩkĩte mũno makĩria ringithanĩtio na mwaka mũthiru. Nĩ kũringana na maumĩrĩra ma ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ gĩkundi kĩa Infotrack. Na ũthuthuria ũyũ wonanĩtie atĩ nakĩo gĩcunjĩ gĩa 12 harĩ igana marauga mationete ũgarũrũku o wothe kuma mwaka mũthiru. Ĩndĩ gĩcunjĩ kĩa 5 harĩ igana makauga ngarama ya mũtũrĩre nĩ ĩgwĩte, rĩrĩ nakĩo gĩcunjĩ kĩa 4 harĩ igana marauga nĩ gacĩrĩte. Na hamwe na itũmi nene iria Akenya magwetete harĩ kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre nĩ magoti ma igũrũ na kwambatĩra kwa bei ya maguta. Of course 16% say somewhat higher. It has remained the same, mentioned by 12%, but there's a 4% who say things are easing up. So the main reasons, one is taxation, perception that our taxes are a bit higher, and of course 16% and 19% talk of the global economic factors. We know fuel prices control everything. Atwarithia a ngari cia mĩra nĩ marutĩirwo mũkana wa gũtwarithia ngari matarĩ kĩharĩro barabara-inĩ ya Mwea gũthiĩ Embu kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Komishona wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri Joshua Nkanatha augĩte nĩ mekwambĩka mũngũrũri wa kũhĩtana na ngari ici barabara-inĩ ĩyo. Aheanĩte ũhoro ũyũ arĩ itũũra-inĩ rĩa Kagumo gĩcigo-inĩ gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ, kũrĩa augĩte ona nĩ marĩkĩtie gũikia ngono matereba amwe. Na tuko na furaha sana kwa sababu askari wetu wa trafiki wameweza kufanya misako mara kwa mara tangu hata waziri akuja hapa na even kabla, na watu wengi ambao tunaweza hata peana tukirudi kwa record tumeweza kushika na kushtaki. Lakini hiyo sio swala unaweza maliza na siku moja. Najua hao ni watu wakijua leo askari wako upande huu wanaepa, lakini tunawatahadharisha ya kwamba hivi karibuni tutakamata wote na tutahakikisha nidhamu imerudi katika barabara zetu. Na Nkanatha araragia hĩndĩ ya gũthũrima waki wa tabarĩra cia thirikari akiuga waki wa barabara ya kilomita 9 ya Kagumo gũthiĩ Kĩamaina nĩ ũcokereirie. Lakini barabara yote ile contractor alipewa na serikali ni kilomita 65, zingine ziko sehemu zingine za county hii. So out of kilomita 65 zile amemalizia kuweka rami ni kilomita 49. Ile sehemu imebaki ni hii na zingine kidogo kidogo hapo. Mihango ya gũthũrima mĩrĩ ĩrĩa yathikũririo itũũra-inĩ rĩa kwa Binzaro kaunti-inĩ ya Kilifi ĩraingĩra thikũ ya kerĩ ũmũthĩ gĩtongorio nĩ mũthũrimi wa mĩrĩ wa thirikari Ndagĩtarĩ Johnson Oduor. Muthenya wa ira mĩrĩ 6 nĩ ĩrakorirwo ĩgĩthuthurio na kũrĩa 5 ĩrarĩo mahĩndĩ matheri, noguo ndĩnahota gũtambũrĩka nĩ ya mũhĩrĩga ũrĩkũ. Ĩndĩ mwĩrĩ ũmwe nĩ ũratambũrĩkanire gũkorwo ũrĩ wa mũndũrũme ũrĩa ũronekanire akuire kumana na kwaga maĩ. Na Ndagĩtarĩ Oduor nĩ orĩtie mũingĩ ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩkũa endwa ao nĩ amwe arĩa mĩrĩ yao yathikũririo meyumĩrie na nĩguo marore kana nĩ mekuona ĩmwe ya mĩrĩ o mũthenya wa ũmũthĩ. Ũthuthuria ũyũ no ũrathiĩ na mbere. So we are unable to determine the cause of. We managed to do 6 autopsies, and of these 5 of them were skeleton. So we are unable to determine the cause of death. Neither were we able to determine the gender. However, one of the bodies was of a male, which was still fresh, and we could see features which could have caused the death. And what we found that this person, first of all, looked like he was unwell. Rũhonge rwa thitango cia mũingĩ mwena wa Naivasha nĩ rwendekithĩtie ekwĩrwo erĩ arĩa makuruhanĩtio na njama ya kũbanga kũragana maikio ngono. Nĩ cira ũhofanĩirie famĩlĩ ĩmwe kuma mwena wa Molo kaunti-inĩ ya Naikuru, kũrĩa mwahũ ũmwe wabangĩte kũraga mwahũ ũngĩ igũrũ rĩgiĩ ngucanio ya mũgũnda.
na ruhonge rwa thitango cia muingi rugite ekwirwo acio eri a njama ino mari bururi-ini wa Amerika. Anne Ngige wa Nyamu kuma Naivasha ni ararumanirira na cira uyu. Thutha wa mucirithania uria urathikagiriria cira wa family ya Francis Moya kuria athitangitwo mari hamwe na mwari ni igeria ria gubanga njama ya kuragithia ariu ake na mwari ungi ni undu wa broti magucanagiria. Cira uyu kiambiriria weru ruhonge rwa DPP rwendekithitie mwari ucio hamwe na mwikwirwo ungi maikio ngono ihoya riria rinyititwo mbaru ni wakiri wa mwena wa athitangani Mbogu wa Macharia. Part of the directions that we intend to take in this matter, Your Honor, is to seek the warrants of arrest to issue against the two accused persons. Summons for appearance, I understand, were issued by your brother. We have a mutual legal assistance department which deals with issues related to suspect who are out of jurisdiction of the court. No mucirithania munene wa igoti ria Naivasha Abdul Kadir Ramadhan uria woereire cira uyu akirega kuheana watho wa maikio ngono na kuria mwena wa athitangwo gutigirira ekwirwo acieri ni marehwo igoti-ini tariki 17 Dithemba riria cira ucio gathikiririo. But there is a level of presence, okay? There is level of presence, and the reason why we would have wanted the warrants is for purposes of them being executed so that they are brought from whichever country they are in. Mucirithania Ramadhan augite cira uyu rithikagiriria igoti-ini ria guikarirwo thi akiruta mukana wa kuria mwena wa athitangani marugamie mirurungano yothe iwigie. Handu-ini ha Inooro FM kuma igoti ria Naivasha kaunti-ini ya Naikuru, njitagwo Anne Ngige wa Nyamu. Tuthie kaunti-ini ya Kajiado na kaunti yo ni irigirirwo gukorwo kiamukira gikiro kinini kia mbura kuma mweri-ini wa 11 na riu anyiti itemi matiganite ni magomithanitie arimi undu mwena arithia a mahiu niguo kwarira mitaratara mirumu ya gutigirira matinatindikwo ni maruruma unyihu wa mbura na gucungirira ngaragu. Wacuka wa Kiarie ni aratariria. Nyumba-ini ya micemanio ya matasi ya Kajiado ya Rugongo ni kuo arimi kuma guku gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo magomithanitio ni anyiti itemi matiganite kuma ruhonge-ini rwa urathi wa riera na urimi thirikari-ini ya Kajiado niguo kuheo motaro maria mabatie gwika kuona guku ni kumwe gwa kuria gugukorwo gukiamukira mbura nini. And we integrated the indigenous knowledge and the scientific knowledge and reached a consensus and agreed that Kajiado County, especially Kajiado North, will receive near average rainfall to below average rainfall. So in this case now again, the distribution of rainfall will be poor and it will start the mid of November and it will end at the end of December. Kureria itangathitwo ni gukorwo nini hinda riri muno na no yage gukuria irio kuringana na uria ciagirire. Irio iria tumenyerete gukuria mbembe, mboco, waru, ngwaci na kuhanda ihinda-ini riri ni undu wa mbura iria ironekana gukorwo nini muno no ciage gukinyaniria. Koguo ni turera arimi ihinda-ini riri themai kiria gikukuguna kiria gukuhota kugiana na maciaro na muno ni turauga angikorwo ni tumenyerete kurima muno mbembe na mboco ri reke ihinda riri tutigirire mbembe hanini tondu twahanda mbembe twahota gukaga gukagia na magetha. Arithia a mahiu makiurio kwendia mahiu mao na angi kwiigira muthithu niguo gwitiria moritu ma unyihu wa mbura maria macungagiriria unyihu wa nyeki. Mambo muhimu ni kuangalia jinsi mifugo yetu tafanya. Tumehimiza wakulima kama wanaweza kuuza mifugo yao wakati ambayo imenawiri, wakati ambayo inaweza pata pesa mingi, alafu hiyo hela waweka kwa mfuko. Itakapokuja wakati mzuri, kuna lishe bora, basi tutanunua mifugo mingine kama wakulima. Ya pili ni pia tumejua kuwa tunafaa kufanya mipango na hiyo mipango inataka pia hela. Tuko na wakati kama mwezi mmoja hivi ambao tunaweza kujitayarisha, manake tumeshapata tahadhari. Tahadhari inamaanisha tuanze kujipanga kihela. Kama utanunua lishe ya mifugo yako ni wakati huu. Kama utafanya mikakati ya kukusanya maji ni wakati huu, ili tusikue kama watu wakuja wakati kuna disaster. Kaunti ya Kajiado ni taranagirio na icigo iria nyumu na uguo riria kwagia unyihu wa mbura arimi na arithia mahiu guku matigagwo magitara hathara ya irio kuma na mahiu gukua. Ngiribotera Inooro FM kuma Kajiado ya Rugongo, ngetwo Wacuka wa Kiarie. Atumia a ndigwa kaunti-ini ya Nyandarua ni makaire thirikari kumakuruhania tabarĩra-inĩ cia guthaitĩra muingi maugite
kuma thuri ao mahuruka ni makoretwo magereire moritũ maingĩ na makaremwo ni kumetiria. Maugite ona muingi ndumahimbagiria na njira igwete na kaingi mekoraga mario oika. Patrice Simbili ni aratariria. Alienda mzee ndio alikuwa akinisaidia kila kitu. Sasa nikashikwa na shida venye nilikuwa nikienda fanya makazi hizo kubwa sifanyagi hizo kazi kubwa. Sasa inaenda aje? Atumia aya kuma county ni Nyandarua maturaini mwanya memushini Olkalau ni mashakaite ni gutiganiriyo ni thirikari na atongoria na gukoragwo magithitukanio muno riria kwina undu urafatara ukuria no teithio wa muingi kuhitukira tabarira cia kumaguna makiuria na kuhinyiriria thirikari nene na thirikari ya county ukorwo ikimeshiria na gwithema mutugo wa kumavitukanagia. Serikali itusaidie itutamburukirie guoko ila tuhote guteithia ciana ici citu. Tunaomba kuku, tunaomba mbuzi, hawa wakina mama wachache wapate faida. Serikali ina mkono mrefu. Huo mkono mrefu utufikie kwa mazuri. Uje utupatie miradi ya kutuinua. Marari hidendere atumia aige adigwa matura-ini maingi county ni Nyandarua na bururi-ini mathiite na mbere gukayana gucakaya ni kwagaga utungatagwo ona riria mena mabatara maramagia. Ni vizuri sana bila kusema mengi tunapitia nini tuna nini. Zile changamoto ni tofauti kulingana na miaka ya mtu na umri wa mtu. Mimi nina miaka 16 lakini yale nimepitia ni mengi. Watoto shule utaki kumtoa ile shule alikuwa kwa sababu ya aibu ya familia, utaki ni unang'ang'ana juu chini. Serikali yetu tukufu itukubali tu. Geripatam Inoro FM kuma mushini wa Olkalau county ni Nyandarua Jetago Patrice Simbili. Inoro miaraho urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Na muthia mubunge wa gicigo kia Narok irathiro Ken Aramat ni uritie a Kenya metekire guikara na urumwe hatari na kugayukanio akiaria ri mwena wa Oletepesi hindi ya kuyana kigina kia muigana wa shiringi milioni 5 iria ni cia kuma kuri President William Ruto cikierekerio kuri ikundi cia atumia na atwarithia a bodaboda. Mubunge ugite wona a Kenya maga gukorwo na thayo bururi undu ihota guthie na mbere, kwa sababu hatuna taifa ingine, hakuna pahali tutakopa taifa ingine, na rais na baba wameshikana, na sasa tukielekea pande ile ingine ya 2027 hapo ndio tupo wote. Sisi tunaelekea pahali moja, wakishikanisha hii Kenya ukiwa na umoja, na sisi tu wote kama watu wa serikali na wale ambao ni wananchi tunauliza twende hiyo barabara. Hatutaki watu ambao wanagawa sisi kwa misingi ya ukabila, pahali umetoka, ama we ni tajiri ama maskini. Sisi ni wa Kenya. This country is bigger than anybody. Na hii nchi lazima tuihifadhi vilivyo. Na riboti ino egututirihira mohoro maitu maithariri amukira mohoro mangi ikihanda thaa 8 gitagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Gitondo ni tukanagira muno Inoro na ndeigwa Friday riri guku na ni no ngorwo ho na no ndi ofethi nyumenye thio ku ngari tu muikari wa Nyeri woragia niri Inoro FM ni turakurehera tabarira ya utauku matura-ini Nyeri edition. Maundu ma guku county-ini ya Nyeri kira tungenda turorwo ri ni horo wacio waca ati no nginya riro ri koma negetha kandi we tutuka ya kuta thibitari. Ni muthenya wa gatano tariki 26 mweri wa kenda mukawa-ini wa Omega Gardens Karatina. Tauni ino itu ya Karatina ni ndiganirie muno uko ohoro wa matawa tama matumurikagira utuku ni mahorire akoni ta ndiri-ini njichitu thiini wa Karatina ni cia hinganire. Muikari wa Nyeri wiyumirie tumurike maundu megie uthii wa na mbere matura-ini niguo utaukirwo ni tabarira itiganite. Miradi yothe ni yakomire ungithie na guko mau road mbeca iria iraheanirwo ni cia gucora barabara itari ndiku. Maundu maria nie ndingenda mariririo ni station ya Inoro ni horo wigie urimi wa macani, kahua na makadamia na avocado thiini wa Ukotetu, na muno horo wa barabara ino andu atetu maturaga metagia ya kuma ihithe guthie Ndunyu Njeru na uria ingikorwo ina economic and social
social benefits harĩ aikari a Tetu. Ukonyitane na andĩkĩtwo mohoro Jeff Muga wa Waithira, Fidelis Wang'ang'a na Theuri wa Mbogo makiaranĩria na atongoria thure anyitite mĩhonge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Inooro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Kurikiria ni hotbed ya irathimo. Nĩ ũretha mabati ma kũgita nyũmba yaku magĩkĩro na makĩrathi kĩa igũrũ ũka Heritage Mabati Mills kũrĩa tũkwendagĩria mabati ma gũtũra. Gũra box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, decker tiles na euro tile hamwe na turathi cia cuma iria hũthũ, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara harĩ kũgita nyũmba yaku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na oho twĩna mũtaratara wa kũrĩha kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0746667456 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana factory to Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Mathaa uramenyithio ni Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Mathaa uramenyithio ni Inooro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook ni Inooro FM, Instagram ni Inooro FM_official, TikTok ni Inooro FM, X ni @InooroKE, YouTube ni Inooro FM. Inooro muciĩ watu ginotana. Uri andu aingi na othe maroiga ati mutu uria uratigia ni mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mutu wa ngima wa Lea ni muhinyu wega na ngima uriaga ukoma pa. Chavaci cia mutu wa ngano wa Lea tiga tu ni hakuhĩ werũ maciara ni chama. Tonya duka kana supermarket hakuhĩ nawe wetie mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Mũri wothe wa biacara endaga kũndũ egũthiĩ na ndege na mũrigo wake ũkinye wega. Ladies and gentlemen, we have landed. Na wakinya nĩ thabarĩ ciaku cia biacara ũgũbatara ũkuui ũrĩa ũratwarana na mahinda maku. Nĩ ũrathiĩ kuma gũkũ Nairobi, Dubai, China, tathiĩ na Fly Emirates. Fly Emirates nĩ ndege ya gũgũkua we oro ũndũ ũmwe na mĩrigo yaku. Kũmenya ciĩgiĩ Fly Emirates nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Fly Emirates, fly better. Moikari wa Thika nĩ harĩirie ndungata ya Ngai Apostle Dr. James Ng'ang'a hamwe na Apostle Charles Muturi nĩ maragwĩtĩra kesha nene tarĩki 26 mweri wa kenda na crusade nene makĩria ya ũhonio na ũkũri tarĩki 27 na tarĩki 28 harĩa Borori Open Grounds kũng'ethera kanitha wa Neno Evangelism na Astro Petrol Station Thika. Ndũkanatĩre amu ũrĩa Ngai angĩka gũtirĩ mũndũ ũngĩka. Nyeri, are you ready? Yes, Galana Energies riu nĩ tũkinyĩte county ya Nyeri na tugakorwo harĩa hetagwo Kenyatta Road. Jumaa ĩno nĩ tukahingũra kĩnyuĩro kĩerũ kĩa maguta kĩa Galana Energies. Cemania na ithuĩ tũgĩkũnengereria bĩgĩga ya iheo mwaki kũgũithia maguta, fuel voucher oro ũndũ ũmwe na lubricants. Tukahingũra tene, kosa uchekwe. Nyeri, are you ready? Rĩu kũu tukaugaga tũguta tũtũ ti twa goro nĩ tũgũithie thogora. Andũ a Nyeri
Galana Energies riu tuli akinyu kwanyu ni kambuni ya guku Kenya na ĩrĩa ĩkoretwo kuo kwa ihinda rĩa mĩaka 25. Kinyuĩro kia maguta kia Galana Energies kihaha gwĩkĩra ngari yaku maguta ma gũthiĩ thabarĩ yaku, tugakwenderia gas ona lubricant, na tũgĩkũngũĩra kũhingũra kinyuĩro gitu kia maguta nĩ tũgakũhe discount ya ciringi 2 harĩ o lita harĩ indo citũ cia maguta mweri wothe. Ukawone value na ũhonokie mbeca ona ũkenerere hinya ũrĩa maguta maitũ maheaga injini yaku kinyuĩro-inĩ gitu kia maguta kia Galana Energies Nyeri. Galana Energies, keep moving. Mudeithia na mundu wereria koragwo ikue ajerete ndikamake na ndigetigire tondu guoko gwake gugutura iguru riakwa na tondu niwe warĩho na nowe wĩho ndingĩkĩaga kũmwĩhokera mũtũrĩre ũyũ nĩkĩo nĩngenaga nĩ kũmenyana na Jesũ ona kũheo rũtha rwa gwĩtanagio nake na nĩ njũĩ rũĩ rwa gĩkuno yokanikia mũhorereria wa makũmbĩ ma mũtũrĩre. Ngai warĩa me muoyo mũrĩithi wa Jakubu we waraũrire Jakubu kĩmũyoro wakia gwakĩire kĩgongona mũrĩkanĩre mũkĩiguithanĩria te ndũrĩ hĩndĩ ũkamũte na rĩu na ũndũ wa thakame ya Mwathani nĩnduĩke mũgai wa irathimo cia Jakubu nĩndutĩtwo kĩrĩti na ngandwo mũgũnda kũragio nĩ maĩ ma wega wa Gatũrũme nĩkĩo nĩngenaga nĩ kũmenyana na Jesũ ona kũheo rũtha rwa gwĩtanagio nake na nĩ njũĩ rũĩ rwa gĩkuno yokanikia mũhorereria wa makũmbĩ ma mũtũrĩre. Gũthinĩkanio nĩ ndanathinĩkanio kaingĩ no wega wake ndũrĩ wareka orokere ndanarĩrwo nĩ riũa na ithima ikenda kũgũa na andũ makĩharĩria nĩguo mathekerere nona matanatumũka mũige nĩ athira mũnjiguĩrithana mũheia kahurumũka agatha matuma igũrũ mbure kanjurĩra akahorereria makũmbĩ ma mũtũrĩre nĩkĩo nĩngenaga nĩ kũmenyana na Jesũ ona rũtha rwa gwĩtanagio nake na nĩ njũĩ rũĩ rwa gĩkuno yokanikia mũhorereria wa makũmbĩ ma mũtũrĩre. Ũnyonania na nyona kaingĩ ndĩ mahĩtia-inĩ no tha ciake itirĩ ciareka njingĩrie
tigata ng'ondu werũ-inĩ ũrĩ njũi mũrĩithi wa mĩoyo itũ nĩ atũthaithanĩire ona rĩu arĩ o arĩithi agĩtũthaithanĩra nĩkĩo nĩgenaga nĩ kũmenyana na Jesũ ona kũheo rũtha rwa gwĩtanagio nake na nĩ njũĩ rũĩ rwa gĩkuũ nowe ũkaningia mũhorereria wa makũmbĩ ma mũtũrĩre nĩkĩo nĩgenaga nĩ kũmenyana na Jesũ ona kũheo rũtha rwa gwĩtanagio nake na nĩ njũĩ rũĩ rwa gĩkuũ nowe ũkaningia mũhorereria wa makũmbĩ ma mũtũrĩre. Nĩkĩo nĩngenaga nĩ ũndũ wa kũmenyana na Jesũ ona kũheo rũtha rwa gwĩtanagio nake na nĩ njũĩ rũĩ rwa gĩkuũ nowe ũkaningia mũhoreria wa makũmbĩ ma mũtũrĩre. Ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro waguo mũthenya wa ũmũthĩ arĩ aramithi ya tarĩki 25 aramithi ya tarĩki 25 mweri-inĩ wa kenda gũkũ nĩ kwa Inoro. Kwa Inoro twĩ live mwena wa Facebook, mwena wa Instagram Inoro FM _official, TikTok at Inoro FM, X at Inoro FM KE na YouTube ne Inoro FM. Twĩ live mĩena ĩyo yothe o kũrĩa ũngĩenda gũtũtũmĩra. Niĩ na niĩ njĩtagwo Simon Kamonde handũ-inĩ ha ndungata ya Ngai mũtũri wa mũirũ na nĩkĩo ndoka nĩgetha tũkorwo tũkĩrikĩria kĩroho handũ-inĩ ha ndungata ya Ngai mũtũri wa mũirũ. Ũmũthĩ tũrathoma ũhoro wa makũmbĩ ma mũtũrĩre. Mũgeni ũrĩa tuma nake thĩrĩrĩka nĩ twaria ũhoro wa makũmbĩ ma mũtũrĩre marĩa mamũkorete na nĩ twaria ũhoro wa maũndũ maingĩ marĩa mamũkorete moritũ famĩlĩ yao andũ makeyũraga no ndĩrenda gũkwĩra atĩ nĩ kũrĩ na Ngai ũrĩa arĩ we mũhoreria wa makũmbĩ. Nĩ kũrĩ mwathani ũrĩa arĩ we ũtangĩkũgeria na igerio ũtangĩhota gwĩtiria. Etagwo Ngai wa ma na ndarĩ na ũndũ ũmumaga na thutha. Etagwo Ngai wa ma na ndarĩ na ũndũ ũmumaga na thutha. Hĩndĩ ĩrĩa makũmbĩ makorerera mũndũ, makũmbĩ nĩkĩ? Makũmbĩ ũndũ wa mbere matingĩgũkora hĩndĩ ĩrĩa makũmbĩ moka hĩndĩ ĩrĩa hihi wĩ iria-inĩ ũngĩingĩra gatarũ, makũmbĩ matingĩgũkora ũtarĩ gatarũ-inĩ. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa makũmbĩ moka makoraga mũndũ wĩ thabarĩ-inĩ, makoraga mũndũ umire gwake athiĩ rũgendo. Makũmbĩ matikoraga mũndũ ũtarĩ thabarĩ-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aragerera mĩnyamaro akoragwo already nĩohire mbĩgĩga ciake akĩambĩrĩria thabarĩ. Hihi ũkĩambĩrĩria thabarĩ ya kũiga biacara, biacara-inĩ ĩyo nĩ kũrĩ makũmbĩ. Ũkĩambĩrĩria kĩhiko kĩu gĩkĩrĩ makũmbĩ. Ũkĩambĩrĩria ũndũ o wothe ũndũ-inĩ ũcio nĩ gũkoragwo na makũmbĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Riscom, maũndũ-inĩ macio mothe tũkoragwo thĩinĩ wamo nĩ marĩ makũmbĩ na macio nĩmo ndĩrenda twarie ũhoro wamo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ na rwĩmbo twanaina na nĩ tũrutĩtwo na rwanatũma tũrwo nĩ hinya mũno hĩndĩ ĩrĩa twainire tũkiuga atĩrĩrĩ Jesũ arĩho maũndũ mathiaga wega, mathiaga wega, mathiaga wega, Jesũ arĩho maũndũ mathiaga wega matekũĩngĩcana. Hĩndĩ ĩrĩa waigua rwĩmbo ta rũu rwatwĩkĩrire meciria-inĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mathũka definitely hakiri citũ ihũraga Jesũ ndarĩ ho, Ngai ndarĩ ho. Hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maitũ maritũha mũno, maũndũ maitũ twĩciragia atĩ Ngai nĩ gũtũtiganĩria tũtiganĩirie, nĩ tondũ hakiri citũ nĩ ciathomire ikiuga atĩrĩrĩ Jesũ arĩ ho maũndũ nĩ maikaraga wega. Ũguo mangĩritũha tugaga Jesũ ndarĩ ho, tugaga Ngai ndarĩ ho, tugaga mwathani nĩ atũtiganĩirie. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ũguo tiguo kũrĩ. Anakorwo ho gatarũ-inĩ Jesũ na ndagiririe makũmbĩ moke, anakorwo hamwe na arutwo ake me gatarũ-inĩ na ndagiririe makũmbĩ moke. Na hau nĩho ndĩrenda tũthome mũthenya wa ũmũthĩ atĩ makũmbĩ ma mũtũrĩre nĩ mokaga, makũmbĩ ma mũtũrĩre nĩ mokaga. Ũmũthĩ kũngiumĩra mathĩna gũkũ tũrĩ, ona kana hau ũrĩ arĩ wa ihenya, kũu ũrĩ ũkorwo kumĩra mathĩna, we Kariũki, we Kamau, John witũ, hau ũrĩ haumĩra mathĩna, mũndũ ndambagĩrĩria gwĩbanga ũrĩa kũra. Hangiumĩra ũgwati hihi wa rũhuho, mũndũ ndambagĩrĩria gwĩbanga ũrĩa gũteng'era, nĩ tondũ gũtirĩ onda yumĩra, gũtikoragwo na mũbango, gũtikoragwo na mũbango. Makũmbĩ moka nĩ gũka moka makahuria kĩrĩa kĩrathiĩ. Nĩkĩo kwĩragwo atĩrĩrĩ
wihe rito waku Dominic wihe rito waku umuthi o mundu ni kuri na ruhuo ruria rungemuinainia ni kuringana na uhoti uria na urito uria ehete ni tariu no hote kumireria igerio ria kuiywo ni tondu ndanaiywo na ngamenyera we no korwo no hote gwitiria igerio ria gubunjirwo nduka yaku ni tondu hihi wanaiyirwo no kiyumireria o mundu ni ethimaga akamenya ingihota kumireria mathina ingihota kumireria makombe ma muthemba uriku ndirenda tuthome thiini wa Mariko 4 muhari wa 35 Mariko 4 muhari wa 35 Mariko 4 muhari wa 35 kiugo giki githeru kia mwathani koreiga tau na ri korwo Ngai witu no agwitikirie undegere gutu nigetha hihi makombe macio ma muturire tungikorwo tukiona ta maturituheire muno tumenye ni kuri muhoreria wamo tumenye ni kuri Ngai uhoreragia makombe. Mariko 4 muhari wa 35 na muthenya wa ucio hwaini wakinya akimera nituringe murimo uria magitigana na kirindi kiu magitwarana hamwe nao marikabu-ini oguo atarie na hwai na kwari marikabu ingi ciatwaranite hamwe nake na gukigia kihukanio kinene kia ruhuho namo makombe ma mai magitonyia o marikabu namo makombe ma mai magitonyia o marikabu-ini thiini marikabu igikienda kuiyura mai we nake ari muthia-ini wa thutha wa marikabu akimera akomeire muto etoro agiukira makimukiria makimwira murutani githe ndukuria tukiura nake agiukira agikania ruhuho na akira iria atiri kira uhorere na ruo ruhuho rugikira rukihorera okuhorera agicoka akimoria atiri mumakire niki mutire muretekia ona riu nao magigitigira o muno makiuria atiri kai mundu uyu akiri u kuona ati ona ruhuho na iria neimuiguaga kai mundu uyu akiri u kuona ati ona ruhuho na iria nicimuiguaga ni kuri na migambo ni kuri na maundu ithu tutangihota gukania ni kuri na makombe mokaga miturire-ini itu ona twitikitie muno ona twihandite muno ona twikite maundu maria mangi mothe tugeragia twageria matukaremwo no ni kuri muhoreria wa makombe ni kuri na Ngai uria tu uhotaga kwariria maundu maria turemagwo hihi we ni kuri na makombe ma muturire mokaga na tukehakaga maguta tukageria go fake mutorera ta muiretu ucio tuma nake haha ekugeragia kwaria koiga atiriri nio na ingigeria kwari kuikarania na andu aria tuikaranagia nao broti mangiigua ndeinoro ngiheana maundu maria ndiraheana matingitikia ni tondu wa uria njikaraga gwitu matingitikia ni tondu wa uria ndihakaga maguta gacuiri ngathondeka wega ngehumba wega ngahumbira mathina makwa hindi yo niguo wigua ruo ruu rurakurira na thiini makombe mana thiini ciana ni cingatirwo cukuru no urakena na wi muthaka kihiko ni kiaharaganire no ni thekaga no gakena mawira ni maguire no ni ukenaga no koneka hihi ta wi mundu wikarite wega ngwenda gukwira atiriri maundu macio no turemwo gukuma maruhuho mau mothe no turemwo kuhoreria makombe macio mothe no turemwo ni gukirireria maruo macio mothe mokaga no turemwo ni kuhoreria makombe macio no ni kuri ucio mwe wi hinya iguru ria mahinya mothe ni kuri Ngai ucio mwe wi hoti iguru wa mauhoti mothe ni kuri Ngai ucio mwe ithaka wa Jeni ni kuri Ngai ucio mwe yaya wa Yesu ni kuri Ngai ucio mwe maundu maria ithu tungiremwo kurugamia ni ahotaga kurugamia arutwo mari thiini wa gataru kau mari thiini wa marikabu andu acio ni maiguite mwathani andu acio ni mari atheki andu acio ni mari na hinya tondu ni manahonania no ni maremirwo kuhoreria makombe ni maremirwo kuhoreria ruhuho ni maremirwo kuhoreria makombe maria mokite kuu no mwathani okire akira ruhuho horera
na ruo rukimwathikira andu makimaka muno aria mari iria-ini rou aria mari kauga marikabu-ini iyo mwonokia ri makiuria atiriri kai mundu uyu ari uyu urahota nginya kuhoreria makombe agakoma ruhuho na rukamwathikira kai mundu uyu ari uyu urahota kwariria ruhuho ruru na rukamwathikira mathina maria turagerera andu a Ngai minyamaro iria turagerera maruo maria mothe turagerera ni kuri Ngai uhotaga kuhoreria makombe ni kuri Mwathani uhotaga kuhoreria makombe ndirenda gukwira atiriri wihe hinya na umiririe ni tondu Ngai eho na ni egutuninira maundu maria mothe matuthinagia wihe hinya na umiririe ni tondu eho uria uhoreragia makombe ni ndiracoka tuhowe 22989 tuma ndumiriri yaku nguhi prayer request ona twaremo kumugweta na maritwa inyuothe ni tukuhota guthie mbere ya Mwathani tuhoe tumwira ni wega reke twambe tuigue ruru rwa Elijamira rwitagwo wihe hinya na umiririe wihe hinya na umiririe ona ningiwe wihoke Ngai no mwitikie aria othe mamwetagirira Jehova nemaheaga hinya mweru aria othe mamwetagirira Jehova nemaheaga hinya mweru kirathimo kiria igite ni giaku na gikinengera mundu ungi tiga kuona tariganirwo iwe weterere we no aroka tiga kuona tariganirwo iwe weterere we no aroka tiga kuona tariganirwo we mweterere ni aroka kirathimo kiria igite ni giaku ndangikinengera mundu ungi mwana witu onando makuiwira wiru ona kana magocambie na makomene wetikia Ngai no mwihoke andu matingigiria kurathime wetikia Ngai no mwihoke andu matingigiria kurathime kirathimo kiria igite ni giaku na gikinengera mundu ungi tiga kuona tariganirwo iwe weterere we no aroka tiga kuona tariganirwo iwe weterere we no aroka iria ciothe weranĩire kĩrathimo kĩrĩa igĩte nĩ gĩaku na gĩkĩnengera mũndũ ũngĩ tiga kuona tariganĩirwo nĩwe weterere we no aroka tiga kuona tariganĩirwo nĩwe weterere we no aroka Ngai witũ nĩ okaga kũhingia ciĩranĩro ciake andũ matingĩgiria kũrathime andũ matingĩgiria gũtue kĩrĩa endaga andũ matingĩgiria Mwathani akuoya gũtue mũndũ indo rĩrĩa rĩagĩrĩire hĩndĩ yakinya oke gwaku Jehova ndagĩtĩrana ndagĩcoka hĩndĩ yakinya oke gwaku Jehova ndagĩtĩrana ndagĩcoka kĩrathimo kĩrĩa igĩte nĩ gĩaku na gĩkĩnengera mũndũ ũngĩ tiga kuona tariganĩirwo iwe weterere we no aroka tiga kuona tariganĩirwo iwe weterere we no aroka andũ matingĩgiria Ngai witũ akũrathime kĩrathimo kĩrĩa igĩte nĩ gĩaku ndangĩkĩnengera mũndũ ũngĩ tiga kuona tariganĩirwo nĩwe mweterere no aroka ihinda rĩa kinya oke gwaku ndangĩtĩra na ndangĩcoka ihinda rĩa kinya Mwathani oke gwaku ndangĩtĩra na ndangĩcoka ona andũ makũiguĩra wairu ona andũ magũthekerera nĩ ũndũ wa makombe marĩa mokĩte mũtũrĩre-inĩ waku ona andũ makũnyarara nĩ tondũ wa maruo marĩa ũgeragĩra o mũthenya andũ magũthekagĩrĩra nĩ tondũ wa mũrimũ ũcio ũtũraga ũkũgiaga
andu makunyarira ni tondu wa maundu maria we utari hinya ni undu wamo. Ngai witu ihinda ria kinya ria guka gwaku mwana witu we urathikiriria we muthikiriria wa Inooro FM. Ngai witu ndagatira na ndakahundurwo ni mundu ti mundu wa thi oke akiuragiriria kwang'ania ndateanagira mauthi. Uyu urakwariria haha etagwo Kamonde. Kamonde Ngai oire atari no ndu munene ekite atari na igweta inene ari nario na ni amutuire ati niwe umuthi urakohe kiugo kia mwihoko ati niwe umuthi urathikiririo ni mamilioni ma andu aingi ni tondu kirathimo kia Ngai gia kinya ndari hindi oragiriria njira yakwa mundu ndari hindi acaragiriria ati ngumo yaku yakinyite ha ndaroraga kana baba wanyu ari thirikari-ini ndaroraga kana you assistant ni moine na munene ndaroraga kana mundu uyu oikaine atia oka enda gukwambararia ni akwambararagia makombe ma muturire wa moyo makombe ma muturire Alice witu precious makombe ma muturire ni meguka na mwathani ni akomahoreria ni tondu makombe mothe ni akoragwo na hinya iguru wamo. Ithuĩ na tungiurwo ni hinya ithuĩ na tungiaga thayu we ni okaga agatuhe thayu. Riu ndirenda mwiharirie nigetha tunengerane makombe maitu mothe mbere ya mwathani ucio horeragia makombe nigetha tumwire tu atuhorererie makombe ma miturire. Akorwo ni makombe ma ihiko citu ahorerie, akorwo ni makombe ma biacara citu ahorerie, ni tondu niwe hotaga na niwe wina hinya wa kuhoreria makombe mothe. Gatagati ka iria meri kabu iria marĩ thĩinĩ gĩtebeba makũmbĩ huho nene ikĩhurutana makĩihũrwo nĩ kĩeha monete ta megũthira ĩndĩ gatagatĩ-inĩ kao mũhoreria makũmbĩ aikarĩte o hau erorere ũrĩa megwĩka makĩmũkaĩra Jesũ mũrũ wa Daudi ũkĩra ũkĩra nĩtũgũtonyerera mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waragĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho cimburigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo tũhoreria makũmbĩ rĩrĩa arahũkire akĩũria muhoreria makombe arahuka utuhorereria makombe ma muturire we uhoreragia huho uki utuhorerie huho cia miturire itu ni tondu Ngai ni wa ma na ni ari thayu kuri aria maraubatara ni ari gikeno kuri aria maragibatara ni anyitaga guoko uria wa muneguo kwa munyite ni ambararanagia kuri mundu uria urabatara kwambarario. Ngai ucio uhoreragia makombe arohoreria makombe ma miturire itu. Rekei tuhoe. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo we uturaga tene na tene we kihumo kia maundu mothe mega ni twakwenyihiria miaraho ya muthenya wa umuthi ari aramithi Ngai witu witikire gutuigua ni tondu niwe watumbire ugituiga muhuro wa riua watuheire njira huthu ya gukaga hariwe ndubataraga kuhakwo ututhikagiriria oguo no huthu witu ututegagira matu Mwathani oguo na gutwenda oro oguo ritwa riaku rirogathwo ritwa riaku rirwambarario wambararitio iguru ya matu maria mairu ona kuria kuriku mwena wa thi Mwathani ni uikaine we niwe waigire mithingi ya thi na niwe uturaga umenyitiriire ungienda thi thire ndungibatara ndagika igiri ungienda ithuĩ turiganire ndungibatara mathaa maingi Mwathani niwe utuhoragiriria makumbi ngoro citu ni nyinamu ngoro citu Ngai witu ni ciguite ikiorwo ni hinya
nĩ tondũ wa makũmbĩ ma mĩtũrĩre itũ Mwathani. Rĩngĩ nĩ tũgeragia Ngai witũ kwĩrutanĩria mũno, rĩngĩ nĩ tũgeragia kũrũgamia ihiko citũ, rĩngĩ nĩ tũgeragia gũthomithia ciana igatuĩka andũ, rĩngĩ nĩ tũgeragia kũrĩha mathirĩ Mwathani, no nĩ matũritũhagĩra. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ maũndũ marĩa ithuĩ tũngĩremwo kwĩĩkĩra no wĩke. Rĩrĩa mũrarĩ na arutwo aku gatarũ-inĩ nĩ maremirwo kũhoreria makũmbĩ nĩ tondũ matiarĩ na hinya igũrũ wamo. Rĩrĩa mageririe kũmarĩria matiamaiguire, na ti kuuga andũ maiguaga, ti kuuga andũ amahete ũhoti, no nĩ kũrĩ na maũndũ ithuĩ tũtangĩhota kwĩĩkĩra, nĩ kũrĩ na maũndũ ithuĩ tũtangĩhota kũhoreria. Ngai witũ, we ũhoreragia mĩtũrĩre itũ, we ũhoreragia njũĩ na igagwathĩkĩra, we waragĩria makũmbĩ na magagũthikĩrĩria. Hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũigue nĩ ndagũthaitha, ũka Mwathani wĩtĩkĩre gũtũhorereria makũmbĩ. Ngoro citũ iria cinamĩte, ithuĩ tũtũraga mũtũrĩre ũtarĩ witũ, ithuĩ tũtũraga Ngai witũ tũrĩraga ũtukũ, ithuĩ Mwathani tũremagwo nĩ kũrĩa irio igakinya nda, nĩ tondũ wa moritũ, nĩ tondũ wa mĩrimũ, nĩ tondũ wa ngoro citũ kũrwo nĩ hinya. Wĩtĩkĩre Mwathani gũka gũtwamũra, gũtwaũra mĩrigo ĩyo yothe, nĩ tondũ we nĩwe wokire ũgĩkũma makũmbĩ ma mĩtũrĩre hĩndĩ ĩrĩa amgiaga arutwo aku marĩ gatarũ-inĩ. Ũndũ ũrĩa watũkenia nĩ atĩ wokĩrio nĩ wamĩhoreririe, na twamenya atĩ wega nĩ gũtwarana nawe. Ndũkanareke makũmbĩ matũkue, ndũkanareke ihuhũkanio cikue mĩtũrĩre itũ, nĩ tondũ thĩna mũnene wa ihuhũkanio nĩ kũgũa, nĩ tondũ no tũrangwo nĩ arĩa angĩ matũgerera igũrũ na tũriganĩre. Ndagũthaitha mĩtũrĩre itũ ĩngĩkĩhanda ta kĩrĩma Mwathani, tũremwo kwambata na tũremwo gwĩtwara, ũkaga ũgatũhorereria makũmbĩ. Ndũkanareke ngoro citũ ciname, ndũkanareke ngoro citũ ciũrwo nĩ hinya. Ciana citũ nĩ irabatara gũthoma, ona ithuĩ nĩ tũrabatara gũgacithũkũmĩra Mwathani nĩgetha ikona kĩndũ gĩa gũtigĩrwo. Nĩ twendaga gũteithia aciari aitũ, nĩ twendaga mawĩra maitũ marũgame, matingĩrũgama ũtangĩtũhorereria makũmbĩ ma mĩario ĩrĩa yanario igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ mĩũru, ma mĩario ĩrĩa yanario Ngai witũ ũhoro wĩgiĩ cioneki citũ cigĩtũra Mwathani ithinĩkanĩtio. We ũhoreragia makũmbĩ, horeria mĩtũrĩre itũ. Arĩa matigĩtwo Mwathani momĩrĩrie ngoro ciao, arĩa Mwathani marwarĩte mahorererie makũmbĩ ma mĩrimũ, arĩa mena mathirĩ marehera nĩ tondũ wĩ wa ma. Watũigire thĩ na tũkenage, tũkũgocage na tũkumagie rĩtwa rĩaku, tũiguĩre tha ũtũthikĩrĩrie, nĩ tondũ wĩ wa ma na wĩ wa kĩhoto. Wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho, ithuothe nĩ tuge amen amen. Tũtekũriganĩrwo nĩ andũ arĩa othe mandĩka SMS, arĩa arwaru mahonie, arĩa ngoro ciao cinamĩte cirũgamie, arĩa maragũbatara Mwathani macerere, arĩa mawĩra mao magwĩte mokĩrĩrie, nĩ tondũ wĩ wa ma na wĩ wa kĩhoto. Ibataro rĩa mũndũ o mũndũ akĩandĩka wakorwo hamwe nake, mũiguĩre tha ona ingĩra moko mũgweta na rĩtwa, muoye harĩa agwĩte nĩ tondũ wĩ wa ma. Wega-inĩ waku na mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twetĩkia ithuothe nĩ tuge amen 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 amen. Merikabu ĩrĩa marĩ thĩinĩ gĩtebeba, makũmbĩ huho nene ikĩhurutana, makĩihũrwo nĩ kĩeha monete ta megũthira, ĩndĩ gatagatĩ-inĩ kao mũhoreria makũmbĩ aikarĩte o hau erorere ũrĩa megwĩka, makĩmũkaĩra Jesũ mũrũ wa Daudi, ũkĩra ũkĩra nĩtũgũtonyerera. Mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie, we waragĩria huho igagwathĩkĩra, arahũka ũhorerie huho cimvuricĩirie, na wona twahotwo menya nĩwe wao. Mũhoreria makũmbĩ arahũka ũtũhoreria makũmbĩ maya maitũ, na tondũ twahotwo rĩtwa rĩaku nĩ rĩgũcambio nĩ ndũrĩrĩ, twahotwo andũ nĩ mekuga ndũrĩ hinya,
twahotwo andå nä mekuona ta tågåtungataga tåhå å katu å tå horerie makå mbä ma mä tå rä re itå bata no kwaga gå tangä ka na kwä hoka mwathani makå mbä ma mä tå rä re itå nä ekå rwa namo å guo nä guo twarä kä rä ria gä bindi gä a kå rikä ria kä roho handå-inä ha ndungata ya Ngai må turi wa må irå niä njä tagwo Simon Kamonde gå kå nä kwa Inoro ona rĩu arĩ muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera ngagĩreka ũhoteke ũkaĩre na kayũ nĩegũkũhe kĩhurũko ũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we warageria huho igagwathĩkĩra arahuka ũhorerie ũgũcitũrigicĩirie Dominic nä ndakuona nä ndona yeye wa Yesu nä ndona må ndå gwä two Riscom John Shikegwa Alici Wangare nä ndakuona inyuothe nä ndamuona nao andå arä a othe me mwena wa YouTube maigue nä mendetwo må no gå kå niä naniä nä kumagara ndä roimagara njetereire timu kå ihå ria makorwo makä ingä ra matongoretio nä må rata witå må no gwä two Rifari mwenyewe na må ndå gwä two Jomo wa Nyathira no matanakinya reke ngorie kä å ria kä ega na kä hå thå hihi wä hokeire å andå arä a wendete no heta wä igä rä rä ki wa gå twara ciana ciaku thukuru no å cio wä hokeire wa gå kuä rä indo ciaku no å cio gå twaraga wä ra-inä kä wanja-inä kä a ndege kana gå gå kua mathaa-inä ma å tukå rä mä hango-inä yaku tå rakå rahera njä ra njega thå rime ä na matereba mena wä igä rä rä ki ä tagwo wingo å ndå å rä a mwega nä atä customer nä maheo cashback mathiä thabarä ciothe na wingo å rä a å rabatara gwä ka na å ndå må hå thå no kå download wingo kuma thimå-inä yaku harä ha Play Store kana App Store kana å tå me kiugo wingo kå rä 20425 onawe å kuo na å camba wingo let's go na njoke ngå ririkania atä mũikari wa Nyeri woragia nä rä Inoro FM nä tå rakå rehe tabarä ra ya å taku matå ra-inä kå rä a Nyeri nä må thenya wa gatano tarĩki 26 nä rå cio rå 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 rakä a å yå wa kenda mũkawa-inĩ wa Omega Gardens Karatina mũikari wa Nyeri wä yumä rie tå må reke maå ndå megiä å thii wa na mbere matå ra-inä maitå nä guo å taå kä rwo nä tabarä ra itiganä te å kaånyitanä ra na andäki a mohoro ta Jeff Mũnga wa Waithira Fidelis Wang'ang'a na Theuri wa Mbogo makiaranĩria na atongoria athure na anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ Inoro FM nĩma nĩma atĩ nĩ ceceni hakuhĩ nawe rĩu Jomo wa Nyathira nĩ akinya rĩu niĩ nĩ kumagara ndĩroimagara ndĩmũtige moko-inĩ ma Jomo wa Nyathira na må ndå gwä two Rifari mwenyewe å rä a wä å haha nä å ndå arå gamä rä ire må ndå gwä two anyitä rä ire nä irä kå rä u yambatagio gå kå ĩni Hi. How are you? Unanisikia sasa? Nakusikia sana. Asante sana Kamonde. Yes, yes. We fiti. Defiti. Ni ngatho cia manyago gucokeria. On behalf ya muthikiriria. Ni undu wa gutwarithia wega. Ni ndamutwarithia wega. Unyitirire ndungata ya Ngai muturi wa mwiri. Onehu. Ni wakinya. Magutokerio namo. Ni maguta de namo. Na ngono gu. Matigia hani. Meke atia maitike. Asa. Matigia nini maitike. Asa munene. Tingetora ndona ne kuya mwerekero nge muona kindu mungiruma ruma. Tina Gordon. Mwana muthuri uyu gwitwo Gordon. Ona wina maguta reke gutume mukana. Gutumire mukana Kamonde riu umenya atiriri ni ndi muthuri wikagetie matuku. Muthuri fati kuheo gitio. Kuga king'ang'a-inĩ na kwĩra mũthikĩria atĩ no ũhũre rĩ. Ina ndagĩka 2 cia kwaria. Tigũrũ wake ngume saa tondũ mwena ũcio. Ina ndagĩka 1. Kamundu akaruga atĩ no kahũre. Wow. Niĩ njũĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Nĩ sawa. Kuga no ũhũre nĩ kuga ũru mũtu. Ici nĩ ũtigĩrwo. Nĩ ũkanjĩra ndeto icio rũciũ. Ningĩ rũciũ ingiuma haha wende tuonane rĩ. Njĩkĩre wĩira ũhoro ũcio. Uma festi. Uma festi rĩ. Ũmonde. Tũtionanĩre hau. Kamonde ũmonde. Ndĩrenda rĩrĩ. Ndakwĩrire ona tiga we ona njoĩ.
eke atia muke muri aya atano mumenye ndari fundi ndiramenya uri urauga tuhure ngurumana na still ndimunyorokie ndio tori bari na menya ni thaa 8 ninginyo ni akinya koguo riu winuke riu ndie ndirenda kuinuka ni ndio uria mwika haha we uria wikaga ni ndarekia ni ngomwambateria karwimbo hinya hawa top ndimuhinyire hawa top reke ndimuhinyire ho tondu riu ni mwaki nyona inywe ungenda ike wega ikatiriri nona computer ine yo andikitwo switch off hinya switch off ni kamonde kamonde okoro riu na riu thaici gutiuna tuno natigirwo eno ma na ukwe mundu nginya thaici ona ngitigwa urageri kuga horo wao riu na nie ningitigagirwo tu kundiika koretigira karwimbo niere hinya ugere ni cia kinya thaa 8 ni thaa 8 cia miaraho cia miaraho cia hwaine riu nere kwibatie kwaria sasa tio akihoria ceceni ndingĩhoria no kinya njĩke atĩrĩrĩ rwambaga kũhoria rũrũ ũgacoka ũgoka haha nĩtigua na ngasi theru ikinyanĩirie ikĩro ya kũruga na marĩhi mayo no kahora matawa mega ma solar mena hinya na ũtheri mũingĩ na no wĩgwatĩre thimũ cia kĩrĩu hatarĩ na stress. Niĩ nĩ ndaugĩra stress ũhoro. Karibu Sun King. Ndugetange rĩngĩ wĩgwatĩre thimũ gas kana tawa wa solar kuma Sun King na ndũkerira nĩ ũndũ ũhoro makĩria no ũcerere nduka o yothe ya Sun King ĩrĩa hakuhĩ nawe kana ũtũhũrĩre thimũ kũgerera anti tondu tukire mwena uyu ri na okire mwena ucio ri akamondo ni uma guku ri werie no ni ceceni ya utugi no tana inoro ucio wothe uri inoro ndutugagia tuhiu isiti kuthini uria kuri no toi inoro ucio wothe uri inoro ndutugagia tuhiu inoro miaraho. Mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa 8 andũ erĩ nĩ marakuire na kĩongi aragurara ũru thutha wa kũgwĩrwo nĩ itangi rĩa maĩ kĩganda-inĩ kĩmwe gĩa gũthondeka katoni mwena wa Milimani taũni-inĩ ya Juja kaunti-inĩ ya Kiambu. DCC wa Juja Daniel Ndege augĩte erĩ aya mararĩ gatagatĩ ka andũ 5 arĩa marathondekaga itangi rĩrĩ no kwa mũtino itingĩ cia thimiti iria ciratirĩte itangi rĩrĩ igũrũ ciraunĩka na kũgũa. Atatũ aya marakomeirwo nĩ itangi rĩrĩ rĩna maĩ na erĩ marate mĩoyo yao hau ũmwe nake akĩhanyũkio thibitarĩ kũrĩa aramũkĩra ũrigiti arĩ hatĩka-inĩ. Ndege augĩte ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo na arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia ma kwaga ũigĩrĩrĩki matacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. Wafanyikazi 5 walikuwa wanafanya kazi, walikuwa wanajenga tangi ya maji ambayo ni ya iron seeds, lakini ilikuwa supported by the concrete pillars. Kampuni yenyewe inaitwa Pulp and Paper Company Limited. So hawa wafanyikazi 5 hiyo tank ili collapse. The pillars ni kama zilikuwa weak zika collapse. And on the process wafanyikazi 3 kati ya wale 5 wakaweza kuangukiwa na hiyo tank na 2 walikufa papo hapo. Tumetuma inspectors from county government wako on the ground wanafanya inspection. Rũhonge rwa gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ kĩhoto na gatiba rwa Katiba Institute ngwatanĩro na rũhonge rũtarĩ rwa gĩthirikari rwa gũthaitĩra mbeũ njĩthĩ nĩ manyitanire gũthomithia mũingĩ wa Kawangware ciĩgiĩ mwathanĩre mwega. Na mũbango ũyũ ũrĩ na itanya rĩa kũhe mũingĩ ũhoti wa gũkinyĩrwo nĩ mĩbango ya ũthii wa na mbere ta ũrĩa yathĩrĩirwo thĩinĩ wa gatiba. Nĩ mwandĩki Twainaina wa Kamũkũra atarĩria. Aikari aya a matũra matiganĩte ndagũrĩti ya mũhuro mareyumĩrĩtie kũruta ũrĩa mangĩhũthĩra watho wa bũrũri gũtigĩrĩra atĩ thirikari nĩ yakorwo na ũiguano oro hamwe na gũkinyanĩria mwathanĩre mwega. Marĩthoma ngĩtagwo Jane Muthoni nĩ mwĩkari wa Gatina Ward na mafundisho niĩ nĩ mandethetie mũno nĩ ta mwĩkari wa Gatina tondũ nĩ menyete
access to information ni kugatia. Access to information ni kuga nwambote kumenya maundu maria mothe marathie na mbere kwa projects taira ile kwa kugwetuga. Na ruo ruhonge rwa Katiba Institute irororirie muingi kuyumiragia guthathaurirwo ciigi gatiba ya bururi nigetha gutaukira uria mangigunika na njira ya kuhuthira watho gutigirira ati atongoria ao ni maigiririka. Kashusha Joseph ni murugamiriri ruhonge-ini ruru. All matters that are important to the public must be communicated to the public. Ndio maana tumekuwa tukifanya training na mazungumzo na community members ili kuelimisha kuhusu access to information, ndio waweze kuelewa uwajibikaji wa government na pia wao wenyewe waweze kuelimika zaidi kuhusu sheria na pia kuhusu haki yao ya upataji wa habari, ndio waweze kuitumia ili kuwajibisha wale leaders, whether ni wale appointed ama wenye wamekuwa elected. Na riu muingi uretie ruhonge ruru uthie na mbere na mitaratara ta ino matura-ini matiganite thiini wa bururi itemine ria gutigirira ati Akenya ni mataukirwo ni watho orere turorete githurano kia mwaka wa 2027. Naomba tu wazidi kuleta hiyo information in ground, angalau kila mtu apate that information. Kila mtu akiwa na hiyo information, nafikiri Kawangware ama Dagoretti no kijumla. Adoni hamushi wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi ni Jetagwo Wainaina wa Kamukwa. Na ruhonge rwa thitango cia muingi mwena wa Naivasha ni rwendekithitie ekwirwo eri aria makuruhanitio na jama ya kubanga kuragana maikio ngono ni cira uhofanirie family imwe kuma mwena wa Molo na Ikuru kuria mwaho umwe wabangite kuraga mwaho ungi iguru ria ngucanio ya mugunda. Na ruhonge rwa thitango cia muingi rugite ekwirwo acio eri a jama eno mari bururi-ini wa Amerika toria ani Ngigi wa Nyamwara atariria. Thutha wa mucirithania uria urathikagiriria cira wa family ya Francis Moya kuria thitangitwo mari hamwe na mwari ni igeria ria gubanga jama ya kuragithia ariu ake na mwari ungi ni undu wa broti magucanagiria. Cira uyu kiambiriria weru ruhonge rwa DPP rwendekithitie mwari ucio hamwe na mwikwiirwo ungi maikio ngono ihoya riria rinyititwo mbaru ni wakiri wa mwena wa athitangani Mbugu wa Macharia. Part of the directions that we intend to take in this matter, Your Honor, is to seek the warrants of arrest to issue against the two accused persons. Summons for appearance, I understand, were issued by your brother. We have a mutual legal assistance department which deals with issues related to suspect who are out of jurisdiction of the court. No mucirithania munene wa igoti ria Naivasha Abdul Kadir Ramadhan uria woereire cira uyu akirega kuheana watho wa maikio ngono na kuria mwena wa athitangwo gutigirira ekwirwo acieri ni marehwo igoti-ini tariki 17 Dithemba riria cira ucio gathikiririo. But there is a level of presence, okay? There is level of presence. And the reason why we would have wanted the warrants is for purposes of them being executed so that they are brought from whichever country they are in. Mucirithania Ramadhan augite cira uyu rithikagirira igoti-ini ria guikarirwo thi akiruta mukana wa kuria mwena wa athitangani marugamie mirurungano yothe iwigie. Handu-ini ha Inoro FM kuma igoti ria Naivasha kaunti-ini ya Naikuru, Jetagwo Ani Ngigi wa Nyamu. Amukira mohoro mangiki